hende njirigite guthio thoni handu hangi ate muciari ro ndonyuaga we muhonoku no kunda thura Ketwitiririo Njohi no ni nditiririo irakunda uguo rakunda mayo na nindaigire haha kindu kia mbere ungigathi urute magongona maya uthinje uthi urutithio magongona maya nginya marutagwo maicio ma mburi na ciama icio ciothe cia ngoma uthi urute magongona mau kindu kia mbere eterera guthina number 2 etera mirimu gwaku tondu okohe kindu Saitani ekaga ni kumenya ati Njohi wanyua ni tukura maundu matandatu mare marehagwo ni Njohi he maundu maku kumaragia na hau matakarugama okohe kindu Saitani ekaga ri Njohi umenya atakaga mindset yaku Njohi atakaga mindset ya mundu kumaragia na hau maundu maku mothe affectaga soul Njohi affectaga meciria maku na kumaragia na hau maundu maku mothe mare urabangite ya affect meciria maku gutiri undu geka we mwenyewe utanyuite Njohi ni rega gikuo niguo na pana umuthi andu ingi muno meka furini kire kimatumite maigire ku ni Njohi niguo ringi na ni gutwara ngari we muriu niguo ko na nikiona nginya andu ni maratuika hunjia no mundu ucio ni anyuage hithite mundu ucio ni muhonoku no ni anyuage hithite mundu ucio tondu ni kuri kirikaniro atari ahota gubunjanga kana atari ahota kuma thiini wakio na ni kwenda ndo haha na ndaiga haha na ni ndacokera haha ngiure tondu ho muthu wa Ngai SYMO na ni ndacokera haha ona kanitha yothe rathinjwo iyo ti kanitha yothe uraigua ati ni riitwo thakame hau hatiri waiga Jesu ha andu ni matigite kigongona kia Ngai magathondeka kigongona kia ngoma thiini wa family ciao tondu Njohi ni kigongona kia ngoma. Hello everyone and good afternoon, greetings from wherever you are. My name is Susan Kamau. Hapa tuko ni SYMO Creative Institute na hapa SYMO tunafanya very many courses ambazo nitawaonyesha pale nje. And we've had a very good session on cyber security, and also to let you know that it's an institute that is TVET accredited, and you can bring in your children, and you can also bring in even you who are out there like me. I'm a mother and I've been here for the last 4 or 5 months, and I'm going to be here for about another 4 or 5 months, and we are learning very good things. I've learned about photography, I've learned about editing, I've learned about cyber security. I'm going to learn, we've done drones. There's so much that you're going to learn, so please do not stay at home, come over, let us learn. And just to emphasize on what we are doing, we are going to interview a few people who are in SYMO and just hear what they've been learning so that you can find it's an authentic institution. Let's just go out there and interview a few and just hear what they have to say. And today, by the way, it's our fun day, so we have so much going on. Let's go and see what's going on. So tell us something about yourself. Who are you? What have you learned? My name is Wanita Bainam, Blessing Kithu. I'm new to SYMO here, and so far I really like the experience. I'm currently doing photography and videography. Yeah. Have you learned something? I've learned a lot. Like before I came here, I actually didn't know even how to use like Adobe and Akina Premiere Pro, After Effects. But now at least I have an idea and I can edit something. SYMO is a really great place to be, by the way. Like it's a very conducive space for someone to learn. It's a great place to be. Student 001. Talk to us. Hi, I'm Snoov. Yeah, hey. I'm a videographer, video editor, photographer. You have a company, something? Small job. Small job, eh? Yeah. So what can you say about SYMO? It's a nice. When did you join SYMO? I can't remember, but. How was your journey? It was cool. Ukiwa peke yako. It's a nice place. Yeah, someone can learn. Yeah. Learn a lot, eh? Yeah. All right, let's see what others are doing out there. Thank you so much. Jemo, come here. Let's hear what you have to say. Here is Jemo. Yes. Yes, Jemo. I'm good. Yeah. Gen Z, tell us something. Come to SYMO. It's fun being in SYMO. Many things. Good. Yeah. Just come to SYMO and see yourself. You've learned, right? Yeah. What are you studying? Videography and photography. As in film, kaa yote. So tunafanya filming pamoja. Tuko hapa for 1 year.
Perfect. Here we have a beautiful lady called Rita. Hi guys, I'm Rita from SYMO. I love everything that happens in SYMO. It's a very beautiful place. Everything doing with the film and production and everything that is happening behind me. It's an amazing something. So just try out. Please give yourself an opportunity so that you can get yourself some amazing job, because we don't just learn, we have practical classes. So come on to it. I love that. Thank you so much. George. Yeah. Tell us something. Welcome to SYMO. Here you don't only learn, but we have fun. A lot of fun. Yeah. We also have fun. Where did we go last time? Mount Longonot. Mount Longonot. We went to Mount Longonot. Ilikuwa fun. Ilikuwa very fun. All right, let's come to where is our DJ? We have here our twins. These are our twins. All right, who is going to talk? You see? So who's going to talk? Tell us. What did you learn? Free media production. Media production. Yeah. How was it? Fine, although I'm very passionate about it, and I'm ready to serve and to make fun. Yeah. So do you tell people to come to SYMO? Yeah, it is a good school, creative school, which motivate all and which inspire a passion from any student. Thank you so much. Major. Wagwan. Welcome to SYMO. Huku kila kitu ni free. Kwanza leo tuko na fun day. Leo ni fun day. Tunasikia poa. So Kenya naweza mimi nafanya film and media production. Ikoje? Iko on top. Siwezi sema kitu kingine. Ishakuwa mpaka ushatengeneza ishakuwa podcast. Naona mkikam kuna surprise. Wenye wanakaa hata wakisikia video kuna surprise nitawaambia usiku. Wakikam Sitaki kuenda sana. And all these are students. Huyu ni George Friki. Hebu kuja hapa tuonyeshe kamera. Halo. Mimi naitwa Friki shika. Naitwa George. I'm a photographer. Mimi ndo photographer leo. SYMO mtajibamba. Everything is free wifi. Mimi nasoma DJ. Nitakuaje? Nitakuwa tu poa. Ama niwadhikithe kidogo? Dhikitha kidogo. Haina haja. Tulia. Naitwa Small Koi. Hapa SYMO ni kupoa, ni kufiti, ni BA, mkuje. Watasoma nini? Kuna courses mob, kuna video editing, photography, kuna videography, film and media production, motion graphic, kuna mingi, DJing. So wakuja watasoma. Malcolm tulifanya movie na yeye. Waicheki bedhe. No, aliza swali. Sema something. Watu wakam SYMO. SYMO Creative Training Institute iko top. Wakuja wasome. Watasoma. Hebu tuambie Mwasi. Students. Hi, my name is Mwasi. Karibuni to SYMO. I came just recently and I'm very, very happy. And it's worth coming to this school. What about the students? Are they friendly? Very, very friendly. You'll never feel like an outsider. I was welcomed with open arms by everybody. Perfect, Thank you. Hi everyone, my name is Morgan. I'm here as a student. I'm a photographer and a videographer. And tell them where we went. The other day, where were we? Where were you going? Last time we are in Mount Longonot. We enjoyed. You see the mountains. You see even animals. Yeah. Great. My name is Joseph Moneki Kieha. I'm also I'm doing film production, and I'm also a photographer. JMK photography, Facebook, Instagram, TikTok. Great. And all this is through SYMO Creative Training Institute. And guys, we're having fun. SYMO Creative Training Institute. You are all welcome. Yeah, you can join us. Digital journalism. Journalist Mohamed Ali hapo hivyo. Yeah. Let's hear what you are studying. What are you studying? I'm studying videography na photography. So, naweza sema at SYMO mtu anajibamba kilan vitu anafaa kulan, and you'll be very ahead of your game the moment unatoka hapa. So, good.
Roxy. Roxy mwenyewe. Actually happy to be at SYMO, studying media production, and hopefully nita put into practice. Na pia manze, if you know you're passionate about media and film or journalism or DJing, come to SYMO. SYMO is the best place to be, and it's where we create leaders. Okay, here we have Sebastian. Sebastian, people who don't live around here, what can you tell them when they come to SYMO? Wewe ukikuja tu SYMO, huku maploti ziko, ukikuja tu unaweza medi huku kuko fiti. Mtu atapata mahali pa kuishi. Nyumba ziko fiti, unaweza pata kuna maji ndani, luz iko ndani. Kila kitu iko ndani tu, kuna tu vitu fiti. Ukikuja tu SYMO ni mali safe. Sawa. So what we are hearing here is that hata ukikuja hapa SYMO na uishi hapa, utapata mahali pa kuishi, nyumba ziko. So please come over, hata kama hamuishi around here, come to SYMO. Ziko kibao. Perfect. Bye. This is our online ambassador from the US. Tell us something. Introduce yourself and tell us something. My name is Joanne Yambura, and I'm here to help people come and join SYMO Creative Training Institute to come and join. So you tell them to come and learn? Online classes? They can do online classes. Yeah. You like it? Yeah. Good. So we also have online classes. We have our ambassador here who has just told us what she has experienced. So if you're out there and you want to learn, please get in touch with us. We'll arrange everything for you. Yes, karibuni sana erorere itu kuria guothe muri ni ndamunyita ugeni maritwa makwa Geto SYMO K na no nyende gukuririkania o maundu meri matatu. Wa mbere ni uhoro wigie broti ndirakwenderia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing kuri uri ngwetere broti iria twina cio iria turai nacio latest muno ni iria cie kuria mwena wa Matu handu twitaga Katutu na ni commercial ni handu ungiakona akorwo ni gaburoti ga guikara kana ga gukomborithia ni handu hega muno hakuhi na Katutu town. This is commercial na no ciringi 180 cash na installment ni 200 ukaigirira deposit ya 50 wenda kuriha na installment balance ukariha na mieri 6 na ni undu mwega muno nguririkania horo wigie broti ngide nacio mwena wa Isinya cia ciringi 450 courtesy of Tayari Lands and Housing, cash and installment 500,000 Kenya shillings. Broti cio nacio ngigicienda Ciheo just kago ciria ndina broti imwe tu ya ciringi 600 ungienda kuigithia na Joska 600,000 Kenya shillings no wone mwena wa Joska na wenda mugunda ikemwe kana ikaigiri kana ikaithatu kuria mwena wa Matu kuria mwena mundo ngirima no uhurire thimu kana no utuhurire thimu twita data party ya Tayari Lands and Housing. Call us via 0715 999909 yoni namba ya Tayari kana 0724333313 yoni namba yakwa no tuhurire thimu na namba icio ciothe. Undu ucio ngi ni nguririkania ati ungikorwo wi muciari wi hau na wina mwana waku ungenda akorwo akijoin SYMO Creative Training Institute. It is a registered institute, TVET accredited, na kwina kothi iria ciothe we ungikorwo ukienda na ngacokeria Ngai ngatho tondu ni arathiaga na mbere gututeithia tugakorwo tukiongerera kothi taru tukiambiriria twambiririe na kothi ya videography and photography na Ngai ateithia twa register thukuru tukiheo kothi icio ingĩ ta film and media production. Ugo ngenda gwika maundu ma film, maundu ma media, maundu ma TV, ugo macio mothe ni tugukuhe. Okorwo ni uhoro wigie journalism, okorwo ni uhoro wigie ta digital marketing, na ici riu nicio kothi iria ciekuo thaa ici iria ciana citu cireka na cigakorwo cigithrive wega muno thiini wa miturire yao. Okorwo ni maundu ma IT tuikorwo twina kindu ta cyber security and ethical hacking na ngwicirio na he hindi muronete turari na forum ya AI and cyber security fundamentals. Maundu macio mothe ma AI wenda no ufundithio. Okorwo ni maundu ma web design and web development mario kuo guku ni ugukorwo gifundithio mwana waku. Software development, maundu macio mothe, programming, we have them over here at SYMO Creative Training Institute. Tukathie mwena wa maundu maya mangĩ twitaga ma engineer kana maundu maya mangĩ riu ma technical field, kindu ta plumbing. Tutie na plumbing, ungikenda gwika plumbing, we have it.
electrical engineering, electrical and electronic engineering, maundu macio mekuo, maundu ma thitima, electrical installation, ni kuri short course ya electrical installation, na taru yo ni ndrona ejega muno na ni kothi ikoragwo na demand muno by the way, tondu nokorwo ni ta plumbing, electrical installation, solar installation, CCTV installation, thiini wa muturire turi maundu macio ndagweta thiini wa nyumba yaku iri uraikara ndungiaga meri ma macio, ndungiaga thitima na ndungiaga maundu ma plumbing. Taru niona gwakwa rucini kuma na plumber na no kukiuririria hau kana wagikora thimu kwero atia gwakwa kina gikire ni kuhingikire mundu ucio goka hau kamuhe 1,000 akorwo ni thitima ikite kaundu ringi ni murenda gucenjerio handu uguo ri ici ni kothiria mwana waku atangihuta nacio, na ona angikenda guthiringi kwambiririo na korwo no wira wake no athige gatuka hihi endagie indo cia electronics, endagie indo icio ciothe. Kothi yo twi nayo, and we have very professional trainers, twina trainers very professional, na twina kothi ingi ya fashion and design, maundu ta ma tailoring uguo wenda, we still have them. Nitugukorwo tukimufundithia maundu macio mothe, na niturathie tukiongagirira kothi ingi nyingi ta ya automotive engineering ni joine gukorwo gioka very soon. Automotive engineering ndakimenya ni maundu ma ngari uguo, wiring na ki maundu ma construction, no turathie tukigeragia ure tukuongerera kothi icio, na tutanagiciongerera tugaki make sure ati ni twakorwo twi accredited, undu ati ona twagifundithia mwana waku enda gwika kigeranio ta certificate kana diploma tukumwikithia kigeranio national. So feel free to call us via 0724333313 kana 0113504043. Mwana waku okaguku okorwo ni kumwariria twina ofisi ya guidance and counseling whereby ni ari aragirio wega, okorwo ni career guidance ni tukumuhe career guidance ona akorwo ndowe kiria arenda gwika. Ningi muno mana okaguku mundu atoe kiria kwenda gwika, but tunamuongelesha na anashika laini vizuri. So ukai guko gwito ni kwega muno na ndimwiraga thukuru no foundation yayo kana muthingi wayo ni Kristiano. Uguo na mwana waku ririo kaguku mwakemenya kwi maundu tangi entertain thiini wa thukuru ino ta maundu macio tugeta alcoholism, drugs, we cannot entertain that, na nitugeragia korwa ringi nginya muciari angitwira okorwo mwana wake into those things tukageria gukienjera no tukamenyera tungimuteithia. So mwe karibu sana muthenya wa muthi ndi haha ndi na Pastor Sam Maura all the way from CCI kuria Umoja 3, na ni wega atugeithie na tucoke tuthie na mbere. Mwe karibu sana Pastor Sam. Asante sana. Thank you muno. Niguo witikira njuke gukurita ringi. Niguo nigwenda kugeithia eroreri aitu twendete uri guothe mari. Niguo inyue murathimagwo ni tabarira ici citu. Niguo na TV ino ni twamunyita ugeni. Asante. Thiini wa show itu ya muthenya wa muthi. Niguo tabarira-ini itu itagwo utaukwo ni maundu ma kiroho. Utaukwo ni maundu ma kiroho. Niguo wiki yaku ihana atia? Wiki yakwa ni njega muno, ngacokeria Ngai ngatho tondu ndi no gima wa mwiri. Amen. Na ucio niguo nyonaga wi undu uria wa bata muno. Niguo na ukorwo wi muoyo na wi no gima wa mwiri. Ni ndi sawa. Amen. Na family yakwa ni njega pio. Niguo ritwa ria Mwathani ni heogoci. Amen. Njira guti kindu gia bata ta ukorwo wina thayu. Niguo thayu ni kindu kia bata muno. Undu ucio ngi uguraiga ni ugima wa mwiri. Niguo undu ucio ngi wa bata muno ni gukorwo wi muhonoku. Ona nganiguo undu uria wa bata muno nima gukorwo twi muhonoku. Niguo kuigua wi muhonoku ati ni urahota gutoria umuthi gugatuka wi muhonoku, rucio gugakia wi muhonoku. Niguo mwaka ugathira wi muhonoku. Undu ucio ni undu wa kugocerwo Ngai. Nima ni tondu kuri andu marwaga bara nditu muno ni mageragia. Niguo tau ni ndahonokaga ngagwa. He ndahonokire ni gwete maita meri we. Na hedi ndahoyaga Ngai ngera Mwathani ni ngwenda riria ngona unjoketie ati Mwathani ni gwatuka itehitie. Ni gwatuka itaringite gikombe. Niguo ni gwatuka itathiete kuoya kamuguka. Ni gwatuka itanyuite gathigara. Mwathani ni ngenda unjokie hau. Na Mwathani agikinjiguira tha agikinjokia hau. Niguo kwi andu matamanaga muno nona muturire ucio raikara wa kuhonoka uguo tu. Ni kuri andu maiguaga ati no meriragiria ona ringi maturorera haha tini no nyende makuhonoka ona ucio karemo. Ona he hindi ndirecirie muno o uguo ndirona atiriri o uguo ria mundu eciragia ringi wikarite thi uguo ndi hakwa nyumba uguo tuku muno
ndirona atiriri tondu ringi ni ukoraga ni tung'ang'anaga muno na kuhoya Ngai kumwira Ngai ndirenda ti uru gukorwo wina indo icio ciothe no riu ri ungikorwo wina indo icio ciothe no korwo utari muhonoku ri na taru karumbeta kahuhu wi gitonga kinene muno gia guku thiri weguna naki gutire kindu ngiguna nakio ti kindu na undu ucio urafundithia undu munene muno uguo wauga ni ndirauga ndina thayo na ndina ugima wa mwiri na ngoro tumenye ati karumbeta kangihuhwo to muthi no thie tamaka gutiri undu ukirite ucio neguo tondu the moment waikara line iyo ri nake Ngai ndagakuima ndagikuma ni agaguprovidera no nginya uguo ciugo icio waria ni ndacikira muhuri ni ndikire mwega neguo na ngoretwo ndi wiki to ya mahoya okuhe kindi tukoretwo tukihoya kanitha-ini ni riu ni kahinda-ini gaka neguo tondu kuhe kahinda turetha Ngai na njira nene muno ni gaka tukoretwo ino ikuma mande Saturday no gutwakona muthenya wa kuhuruka higi ciothe ni kanitha-ini tondu okuhe kindu turabatara ni kumenya Ngai muno na kugia na hinya wa kiroho neguo na kwamukira hinya wa kiroho nduri njire ngi ungiamukira nayo gutire shortcut neguo kuria twamukagira hinya wa kiroho ri ni mahoya neguo atawakuma ngoma uguo igakua hinya ucio no urutire mahoya-ini waririe maundu gutori kuri maundu ma kuhoera tureka kuri haha na maundu mangi ma kwareria he maundu wagiru ni kwareria ukamena maundu maya ndikumenda gwakwa na maundu mau ni tondu wina authority maundu macio magakuigua riu hinya ucio wa kwarageria maundu macio ri wonekanaga mahoya-ini nikio Jesu eraga arutwo mungikorwo mwena hinya mwena witikio pore ti hinya ni witikio munini no mwire kirima kiria kiguke na kiguke kou ni arageria kumwira ati no muhote kwariria kirima kiria no kimuigue kirima kiria no kimwathikire riu maundu macio ma maundu gutwathikira maundu macio maumaga mahoya-ini na riria andu mahoya oro uguo ni turuka kwira handu hahate tondu twiraga andu mahoya niki kiamukagira mahoya-ini kindu kia mbere twamukagira kia mahoya-ini kana mahoya macenjagia ki kindu kia mbere ni kugia na authority ati ni ukuhota kwira nyokere we nyoka gwako ndugakire we mundu uyu murogi gwako ndukanakinye na ni ndecora karaini haha gutiri murogi ukaigira thiini wa murango uyu noguo niguo kuhanikaga tondu thiini waku ri ni kuna authority na nikio Jesu eno agitoma arutwo akiri amatomaga na kiugo na hinya niguo na nikio muraga thimu kahonie andu aria arwaru thimu kohore andu aria mohetwo tondu amatumie na kiugo na authority kiugo na hinya kou no nginya hindi ciothe kiugo kia Ngai uria waria ri hinya ri tondu kina hinya kio kenyewe ri hinya ucio wikuo ri urute wira umuthi nguraga my wife kiroko atiriri hindi ciothe ningi thoma kiugo kia Ngai ndiambaga kuhe kahinda ka kiugo kiu kinjaririe tondu kiugo kiria ndirari uhoro wakio ni kiugo kimoyo kiugo kiria ndirari uhoro wakio ni kiraigua ni kindu kiugo ni mundu koguo ndathoma okone Genesis 1 ngamihe kahinda we kiugo kia Ngai ri njariria na kiugo kiu gikanjariria na umuthi uguo SYMO andu aria mahoyaga muno ndiraga andu tondu tukoretwo tuhoete wiki ino muno mundu akanja ati ndiraigua wega muno ati ona ngithi uguo njikarete uguo ni undu wa kurara ringi ngihoya kanitha-ini ri ndiratuka ngaigua ona ngithi uguo na barabara ri ngaigua ndirakora ngihoya tondu umenye ri mundu athebeaga kiria rite agiko SYMO rite kiugo kia Ngai urite mahoya kiria we uri aragia no mahoya na kiria uri aragia horo wakio ri ni kiugo kia Ngai arafu ri ruhiu rwa roho mutheru wa Ngai ri rwa kuruta wira ri ahothagira kiugo giake niguo to muthi muno makio muno ndera my wife tathomera kiugo Ngai anjaririe atiriri umuthi thini wa ibuku ndera my wife ringi Ngai angianjaririe kaundu ni tucega na akenga muno atiri umuthi Ngai anjaririe igore rigie Luka 3:17 ni kiugo owe no ugiukira ri urakora ni kiugo kiu ri uraigua mugambo urakwereria thoma Luka 3:17 riu ri twagithoma ndamura ati ino niyo message itu ya muthenya wa umuthi neno niyo message ya kanitha hare Johana erire aragio horo wa Jesu akamura te niguguka mundu ni ona mwenyewe ri itangihota kumuhora rurigi rwake hari 17 ekaiga atiriri na mundu ucio agoka ekihuiro-ini kia ngano ni akeherania ngano na makoro mayo
nigetha ngano miki ikombe na mo makoni mayo ri macinwo na ugu nikio kiatumire Jesu ke no nginya atafautishe kana gutofautisha ngano na makore tondu kiria Ngai enakio nĩ ngano ndai na bata na makore riria kihuhiro-ini kiu kia ngano yaikio na iguru guo kwi makore mekumbũko na thĩinĩ wa kanitha kwi makore mekwehera thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya nigetha Ngai we mwenyewe atigare ngano na ũguo nĩguo ndĩreciria no guo nĩguo gũkorwo gũkĩhana ona thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya nĩ kũrĩ andũ ahunjia ũkamaga tene na tene tondũ Ngai nĩ arathutũkania ngano na makore kwi andu mahunjagia Ngai kwi andu matahunjagia na muhunjiri uria wema kwi andu mokire kanitha-ini gwetha mbeca kwi andu mokire tungata-ini ukamethomage me makore tondu Ngai ambia kumahuha uguo kihuhiro-ini kia ngano ambia kumahuha uguo makore mau no guthia marihurutwo ni ruhuho na ngano etigwo na nigetha Ngai oi ngano amiki ikombe koguo tu matuko-ini macio mbere nyingite topic-ini itu haha he maundu Ngai akoretwo anjariirie ngwiciria andu aria manibaraga ndaritie Facebook-ini yakwa he undu cio SYMO kimakia muno ona ndendaga tuke twarie uhoro ucio haha na niguo ndenda twarie haha ni ndonire kioneki na ti kioneki ni tohoro wa ma tondu ndari toro na kwari thaa 11 cia kiroko gakeaga ndonire mweri wa haruka mwena wa east na mweri uyu ri ukiharuka hakuhi muno atugikorwo ni ta haha ndege igeragera ni ituri haruruki yani kana igoro rikiharuruka tondu mweri wa haruruka ri ni ituri harurukaga ituri uri haruruka ri rikigia no utheri munene muno gukihura utheri mwena wa east na utheri ucio ri undu honaga te farafara nginya uria imakagwo ikiritwo farafara uria imakagwo na white na farafara ero ri igethi igikinya mwisho na nyumba iria ciarĩ mwena ũyũ rĩ ciarĩ nyumba cia bata mũno ndonaga tarĩ na gũkũrunda na gũkũ atongoria maikaraga nyumba icio ciothe rĩ ikĩambĩrĩria kũmomoka ngĩcoka ngĩona mwena wa east mweri ũrĩa ũgĩgarũrũka mwena wa east naguo east ĩgĩkuhĩrĩria mũno pole west ĩgĩkuhĩrĩria mũno gũkĩra ũrĩa east ĩgũkuhĩrĩirie yakuhĩrĩria mũno rĩ mweri mwena ũmwe rĩ ũkĩhana thakame mweri uyu ungi naguo mwena uyu ungi ri ukihana nduma yani mweri ukigayania mwena umwe wina nduma mwena wa west na mwena umwe ri wina thakame ngicoka ngiona thiini wa mwena uyu wina thakame ri gukigia tofuri tuingi muno yani mbirira nyingi muno gukigia mbirira nyingi muno na ciothe mbirira icio ri ikikira mitharaba na akohe kindu andu marabatara gwika kaida-ini gaka ni andu macokerere Ngai ni andu mahoe ni tondu kwina muthiro na saitani ahaririirie thiini wa bũrũri witũ wa Kenya undu ucio ungi kwina roho wa nduma kwina uthamaki urathamaka na uthamaki urathamaka ri ni uthamaki wa kurehe nduma thiini wa bũrũri witũ wa Kenya na ndoka kwaria maundu maya nie ndire mona bina ni njugaga haha no ndi intercessor na hindi ĩrĩa intercessor arahoya ri Ngai kwi maundu amuguragiria tondu intercessor ri ni muthambia wa bũrũri ni muthambia wa mwana na he maundu Ngai amuguragiria nigetha ahoe na ĩrĩa andu aria angĩ mahoe undu ucio ũngĩ ri kira ndonire thiini wa kĩrĩma-inĩ kĩu tũikũrũka kĩanda ri rĩu after Mweri kwehera ri ndonire mbeũ njĩthĩ na mwathani akiambia kũnjaria ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ akiambia kũnjĩra okohe kĩndũ caitani egũkorwo agĩka mwaka wa 2026 na 2027 mbeũ njĩthĩ nĩ ĩgũkua mũno tondũ gũgũka njohi ya thumu andũ aya marĩnyuaga njohi ĩrĩa mũndũ agakua koguo okohe kĩndũ tũrabatara kũhoera mũno nĩ mbeũ njĩthĩ na kũmatigithũkania kwĩna mũbango caitani abangĩte wa kũmarehere njohi ina poison nigetha njohi yo imorage kana ehukie na akohe kindu andu aria mahoyaga Ngai marabatara kwarahuka muno na kuhoya ni kuhoera mbeũ nini tondu kwina mubango caitani abangĩte thiini wa bũrũri witũ wa Kenya a make sure gutire matharaita atangihuthira na ni kuhuthira matharaita ma njohi kunina mbeũ njĩthĩ na ndĩraria mĩario tondu twina ciana na aria tutarĩ na ciana ithuĩ ni tũrĩ na brother citũ ni tũrĩ na sister citũ na kuhe kindu caitani akoretwo agĩka niguo ni egũkorwo agĩka ni kugeria kuhukia mbeũ njĩthĩ undu ucio ũngĩ ni mbara okuhe kindu gĩgũkanĩrĩra ni kanitha
Okay. Kanitha ni ukugayukana maita meri na kanitha uri ukagirira kanitha uria ungi. Oko ne tani ndoka haha. SYMO gokira kanitha wa Kurino na ke mundu uri ungi oka haha agokira kanitha uria Pastor Sam akahujagia. Tondu ko hekido Saitani arenda ni kanitha oge na division oge na kugayukana na kanitha omenye wagayukanio tondu kanitha omenye niguo okuaga bururi omothe kanitha wagayukanio ugu niguo Saitani arenda agayukanie kanitha kana ahurithanie kanitha nigetha kanitha wagayukanie na nigetha kumanagia na hauri maundu maya ndirari uhoro wa muri mahanike koguo okohe kindu andu marabatara gwika inyu muhoyaga Ngai riu ha twambe tweherie kanitha waku ithuothe turi kanitha wa Mwathani na nigetha turugame twambe tuhoere bururi witu tucoke tuhoere wa bururi witu turegane na ikuo thiini wa bururi witu wa Kenya na turagane kugayukanio tondu kanitha wagayukanio hingo Saitani ndio kona kanitha wagayukanio nikumanisha already mission ya Saitani riu ni yakinyanira tondu kire kigiritie maundu maya mahanike SYMO ni mahoya maria tuhoyaga na nikwenda kwira andu haha SYMO ona giko kanitha nere bara yao nanire morito mayo kanitha nere maundu maria irugamagia thayo ria twina guo mothe kire gitumete tukoto ikirite haha ni mahoya maria mahoyagwo ni kanitha ni mahoya maria mahoyagwo ni andu a Ngai tondu thiini wa mwana uyu ungi Saitani ri kire kimuhuraga no kanitha kire kihuraga Saitani ni kanitha kire kigiragia tu maundu ma Saitani mahanike ni kanitha koguo kire kiambere Saitani angienda kuhura ni kanitha koguo no nginya andu a Ngai marahuke na nigetha tuhote ku rwana maundu maya nigetha tuhote kuhoya na nikio tukoretwo ona ithuĩ kanitha-inĩ twarahũkĩte mũno na kuhoya tondu nĩ tũkoretwo tũkĩhoera Ngai igũrũ rĩgiĩ bũrũri witũ na kũu mbere ti kwega ũguo tũreciria rekei twarahũke rekei tũcokerere Ngai rekei tũthaithe Ngai iguo kĩenda gũkaĩra Ngai eheria kanitha waku reke twethe Saitani andũ arĩa twĩna kanitha andũ arĩa Ngai atũhandĩte Saitani ndegũtũgayũkania rekei kanitha yarie kĩndũ kĩmwe tondu kanitha yarie kĩndũ kĩmwe nĩ kũhota kũhukia maũndũ marĩa Saitani abangĩte thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya no kanitha wagayũkana Saitani nĩ ekũraga andũ aingĩ mũno na makĩria mũno mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na ĩkĩo kohe kĩndũ Saitani arenda nĩ mũkorwo mũkĩarĩria ũhoro wa mbeca mũkorwo mũkĩarĩria ũhoro wa maũndũ tondu kohe kĩndũ Saitani ekĩrĩte nĩ ahunjia nĩ megũkorwo marĩ akoroku ithuĩ nĩ tũgũkorwo tũrĩ akoroku mũno kana andũ a Ngai nĩ megũkoroka mũno riu tuguo mugaga ati ni mahenagia andu okohe matuko turathie andu a Ngai megũkorwo no koroku muingi muno megũkorwo mende mbeca muno ona arĩa matari ahunjia ithuothe tukorwo kĩrĩa turarĩrĩria ũhoro wakĩo rĩ nĩ mbeca SYMO tukaha gũtikĩndũ kĩngĩ tukarĩrĩria mbeca nĩ mbeca we nĩ ũraiywo we nĩ ũraire we nĩ ũrairwo nĩgetha kumanagia na hau rĩ andu mamene kĩrĩa kĩngĩhota kũmarũgamia no guo nĩ target ya Saitani we rugaga kũiywo nake mũhunjia nake kona roho wa koroku ngoro Pastor Sam gukaha no koroku no gũtunya andu nake mundu uri ungi nake no gutunyo na nigetha kumanagia na hau tondu kanitha ndungiakwo ni undu wa mbeca kana bũrũri ndũngĩrũgamio nĩ mbeca kumanagia na hau rĩ tũrigwo nĩ one target ya Saitani na nigetha kumanagia na hau Saitani ahote kũhobanĩria andũ a Ngai koguo nĩ kahinda ga kwarahũka na gũcokera Ngai nĩ ngũririkana ngĩaria haha rĩrĩa njĩrĩte kwaria haha ngĩaria ũhoro wa gĩkomba na ngiuga haha ona nĩ mũndũ ngũraririkanagia rĩrĩa twaragia ũhoro wa gĩkomba na ngĩkora gĩkomba nĩ ĩrathira nuthu rĩrĩa twarĩ haha ngĩkora tũngĩaga gũcokera Ngai rĩrĩa twarĩ haha Ngai randirikania thiĩ warie maũndũ macio tondu nĩ ndakwĩrĩte nginya ũhoro wa gĩkomba tũkĩaria ũhoro wa gĩkomba ona nĩ mũndũ ngũraririkanagia mũrata wakwa wĩtagwo Njengo tũroragĩra mũno akĩnjĩra Pastor Sam nĩwarĩtie ũhoro wa gĩkomba na ndarora nyamũ citũ ndĩrona twarĩtie ũguo gĩkomba nĩ gũthira nuthu na ngĩtarĩria nginya harĩa ĩrathira kuma handũ hetagwo Hawaki Plaza gũthiĩ gwako tuĩrengetwo guoyothe tũngĩa gũcokera Ngai na ndarie maũndũ maya nĩgetha tũcokerere Ngai tondu Ngai aria nĩendaga twoe ikinya Ngai atwarĩria maũndũ maya rekei twoe ikinya tũhote gũcokera Ngai na nĩgetha Ngai ahonie bũrũri witũ Ngai ahonie rũciũ rwitũ Ngai ahonie yuthi aitũ tondu yuthi aitũ mathira rũciũ nĩ kuonania Kenya ndĩrĩ na rũciũ rwayo koguo rekei twĩke atĩ nĩgetha rũhuho rũrĩa rũroka tondu kwĩna rũhuho na ndacokera haha nĩ kũrĩ na rũhuho rwa ũru rũroka na rũgũthingithia bũrũri witũ wa Kenya rũthingithie nĩ gĩthingithia gĩkũrehwo yani nĩ kĩrũhuho gĩkũrehe gĩthingithie bũrũri witũ wa Kenya na yohathingithio nĩ gũkũgĩa na ikuũ nyingĩ mũno rekei tũrahũke tũcokerere Ngai na twacokerera Ngai nĩ twĩ maũndũ maya matikũhanĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ rĩu ũmũthĩ rĩ ngwenda twarie ũhoro wa roho wa Njohi roho wa Njohi roho wa Njohi nĩguo Njohi nĩ roho na Njohi rĩ andũ arĩa manyuaga Njohi no nginya gĩkorwo Njohi ĩyo nĩgetha tuĩke no anyua Njohi rĩ Njohi ĩyo yumĩte kũ nĩguo tondu nĩ kũrĩ Njohi ya ota
nä kå rä kä gongona kä a njohi na angä korwo he kä ndå caitani akoretwo agä ka nä kä gongona akamä ka cua thä inä wa bamä nä kwambarä rie tio kä gongona kä a njohi nä getha kä gongona kä u kä a njohi rä gä tå re kä hinyagä rä ria bamä SYMO nä twä rä gä te kuga haha nawe atä andå thikå ici matirogagwo makoya maratathi andå thikå ici marogagwo makanyua njohi tondu oko he kä ndå caitani ekaga nä kå menya atä njohi wanyua nä tå kå rora maå ndå matandatå marä a marehagwo nä njohi he maå ndå maku kumanagia na hau matakarå gama no å rore nä kä o kä ratå one ngiuga njohi nä roho tau no å rore kwä andå manyuaga njohi å må thä mä tå rä re yao ä karå gama å kona gå tirä maå ndå mao mahä ngä canaga no kwä må ndå å ngä ingä ra thä inä wa njohi-inä kumanagia na hau maundu make mothe maharagane kihiko kiharagane mundu urari wira uthire mundu urendete ciana ciake ndagacienda ringi ndakaririkane ciana mundu nginya urethambaga ukore nginya nege giko mundu urahotaga kwirutira wira na moko make ugakora atiriri kumanagia na hau ri wira ndakaruta ringi mundu ucio ni atuika githece mundu ucio no akuheo mundu ucio ni atuika ati riu ni atuika ngombo ndenda kuga atiriri kwe andu maingagera thiini wa njera ino ya njohi tondu njohi ni roho kumanagia na hau ri manyitwo ni roho uyu ri makaingira thiini wa njera na maingira thiini wa njera ini yo ri umuthi uguo ri maturaga kuria na kigiiko maturaga moragia atiri ithu tugeka atia umuthi ungihete kumenya we thiini wa njera ya njohi na we roho ino wa njohi ni angiko ni ugeragia gutiga ukaremwo ona nä ugaga kiumia kä gima mandikanywa rä ngä ndå nginya kwendå matigaga må ndå agatiga kiumia kä gima må ndå nginya akahonoka na akaikara wega må no nginya ta mä eri ĩtandatũ akanyina nginya mä eri ta ĩnana nä ahonoka na må ndå å cio ndakanyua rä ngä no må thenya å rä a akanyua å guo må ndå å cio ningä agacoka kå na ngoro yake yothe na meciria make mothe nä kä kä atå manjuge å guo oko he kä ndå caitani gä kaga rä njohi å menye ä atakaga mindset yaku njohi ä atakaga mindset ya må ndå kumanagia na hau maå ndå maku mothe ä affectaga soul njohi ä affectaga meciria maku na kumanagia na hau maå ndå maku mothe marä a å rabangä te ya affect meciria maku gå tirä å ndå å geka we mwenyewe utanyuite na ungicuthiria one ciugo ici ndiari ne ciama SYMO muthi kwi andu na ndiega ni uru kwi andu matwaragwo rehab na mundu ucio agathie gatwaro rehab na agaikara wega muno kuri rehab na akanira nginya mieri 3 kana mieri 5 kuri rehab no muthenya uria kauma rehab oka kindu kia mbere kiria kamba gwika ni njohi no rehab ndaranyuaga kwi andu nginya manyitagwo muthi uguo mundu agatwarwo thiini akanina nginya miaka 3 njera no muthenya uria kauma njera ni agoka nyue njohi ndenda kuga atiriri gutwara ciana citu rehab tio solution niguo no matware rehab na andu aria maraturorera ha rehab ni ukota gwika tuguna njohi kana ki no kando agikondo kumutigithukania na roho tondu tugire njohi ni roho aiko mundu ucio ndukumutigithukania na roho ucio agikondo gukuma roho ucio mundu ucio ni ikara rehab miaka 5 no agoka na nyue njohi koguo ndiga atiriri reke to deal na source no tutie ku deal na kiria turona no niguo thina uria munene muno maita maria turadeal na njohi ri to dealaga na kiria turona no to tidiraga na source na nikio ndoka turia haturia atiriri source ino ya njohi ri yaumire ku niguo njohi kunywo nginya wambe withikiririe njohi ino enyuagwo ri ehi thiini wa family yanyu ri ni kuri pattern cia njohi tondu agikosa SYMO kwi ni kuri ka pattern gaka njohi tugia gikoni mwana wakwa riu maundu maya nigetha maundu maya tutie kumona na guku iguru ohoro wa roho wa njohi to na riu na thiini tutige kucuthiria na maitho maya tucuthiririe na maitho ma kiroho na nikio njugaga atiri ono muthe ndagitari ndangiuka haha ati akwira tu wewe murwaru meciria kana akwira wewe na malaria no nginya ogerere ithimi na ndeigire maitho maya ri mationaga maundu mothe niguo ni tubataraga maitho ma Ngai nigetha maitho ma Ngai ri mone kuria gutangiona umuthe nitugaga haha hangikuhe na germs haha ndungimiona maitho maya ubataraga ito microscope nigetha uhote kuona germs iyo na thiini wa family citu ri ni turabatara ritho ria Ngai nigetha SYMO rihote kuona atiriri maundu maria mathiaga na mbere thiini wa family na nigwenda kuga haha
na nini ndwaga no ndoyo na ndigatiga kurwa naguo SYMO undu wothe ureka haha tuigaga ni hari roho ria wa gutindikiriria gwika maundu macio undu wothe ureka thini wa family undu wothe ureka gwaku we muciari igongona riothe ureka ni kuri roho ria wa gutindikiriria gwika uguo na undu ucio no wone ta wagira no ni kire wahanda umuthi family nyingi irathineka ni tondu wa altar tuge kigongona kana covenant irekaniro iria ciathondekirwo na irekaniro ici ire maita maingi SYMO ri tutimenyaga atiriri ni twagera thini wa kirekaniro kiu tukahota atia kuma thini wa kirekaniro umuthi ciana nyingi iragieka ni kuri kirekaniro giathondekirwo ni andu aria mari kuo mbere na kirekaniro kiu gikiguithanirio kiari kia Ugikuyu ati mwana witu ariguragwo na njohi na ithuĩ tũrĩendagia na njohi andũ acio hihi magĩka ũguo rĩ matieciragia atĩrĩrĩ njohi ĩyo hingo ĩyo rĩ tondũ korwo nĩ mamĩonaga nĩ njohi ya rĩu rĩ ũrĩa njohi ĩreka andũ matukũ-inĩ maya rĩ matingĩetĩkĩria kũingĩria ciana ciao thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩu SYMO gũtirĩ bata waikare na kĩratũ kĩrakũrĩa andũ matinde magĩkũra we smart ũmũthĩ ithuĩ rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ twĩna iratũ iratũrĩa he mũciĩ ũrĩa njĩndorera harĩa ena kĩratũ kĩramũrĩa no andũ maratinda magĩkũra atĩrĩrĩ kĩratũ kĩu rĩ we smart no thĩinĩ waku rĩ nĩ ũraigua kĩratũ kĩu nĩ kĩrakũrĩa ũmũthĩ nginya magongona maingĩ tũraruta haha ma njohi no nginya twambe tũrie atĩrĩrĩ tũgũtũra twĩkaga ũguo ĩno ngoma rĩ ĩgũtũra ĩtũhinyĩrĩirie ũũ ĩno ngoma rĩ ĩgũtũra yũragĩte ciana citũ through nĩ kwendwo maririe na nĩgetha wĩtĩkie nĩ ngoma ũũ twĩkaga SYMO ũmũthĩ ũguo mwana aciaragwo tene mwana angĩaciarirwo ta imagine anyuagĩrwo njohi kana agathambio na njohi ta imagine na gwĩkĩrwo igongona rĩa njohi na kuma hau rĩ gũgathĩnjwo nĩkĩ weka wathondekerwo covenant ya njohi na ndĩraria na mba nene mũno Gĩkũyũ twathondekeire ciana citũ irĩkanĩro cia njohi na kũhota kwĩruta irĩkanĩro cia njohi ĩrabatara tu kona Ngai mũnene mũno na nĩkĩo na nginya andũ nĩ maratuĩka hunjia no mũndũ ũcio rĩ nĩ anyuaga ehithĩte mũndũ ũcio rĩ nĩ mũhonoku no nĩ anyuaga ehithĩte mũndũ ũcio tondũ nĩ kũrĩ kĩrĩkanĩro atarĩ ahota gũbunjanga kana atarĩ ahota kuma thĩinĩ wakĩo na kĩrĩkanĩro gĩkĩ SYMO tũtarĩ twagĩthũkangia na nĩkĩo ndĩrenda tũrore na thĩinĩ tũrore source na nĩkĩo ndĩrenda kuga atĩ we nĩwe wagu nĩ kwamba kũrora kwanyu ta thiũkara wone ta rĩu rĩ marĩtwa maita maingĩ rĩ nĩ tũroka kwaria ũhoro-inĩ wa marĩtwa ndikũra twaria haha marĩtwa maita maingĩ marĩa twĩtagwo niĩ njĩtagwo Mwaũra rĩtwa Mwaũra rĩ ti niĩ mwene rĩo nĩ rĩarĩ na mwene ũrĩa wetagwo Mwaũra na rĩtwa rĩrĩ Mwaũra rĩ nĩ rĩarĩ na kĩrĩkanĩro nĩ rĩarutĩirwo magongona rĩtwa rĩothe rĩ Agĩkũyũ marutagĩra marĩtwa mao magongona koguo rĩtwa rĩrĩ rĩ nĩ rĩanyitithanĩtio na kĩgongona rĩna kĩrĩkanĩro kana nĩ rĩathondekeirwo kĩrĩkanĩro rĩngĩ rĩtwa rĩrĩ rĩ rĩgũtũra rĩnyuaga njohi niĩ nani nĩ ndoka na kũu nĩ ndatua mwana wakwa Mwaũra na rĩtwa rĩrĩ kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩa Mwaũra rĩ ndirĩ ndagĩbunjanga nĩkĩ gĩkũgirie Mwaũra ũcio rĩu atũre athugatĩtwo nĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa tondũ mwene rĩtwa rĩu rĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa rĩ ũyũ nake Mwaũra watuirwo rĩ nĩ aingĩrire thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩa Mwaũra ũrĩa atoĩ nĩkĩ gĩatũmĩte we mwenyewe ende njohi ũgũkũra Mwaũra ũcio akĩenda njohi ũgũkũra Mwaũra ũcio atũraga kwa njohi ũgũkũra Mwaũra ũcio nĩ endaga kuma thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro-inĩ kĩu no ndarĩ na hinya wa kuma kĩrĩkanĩro-inĩ kĩu tondũ andũ arĩa mamũingĩririe kĩrĩkanĩro-inĩ kĩu nĩ andũ marĩ na authority kana andũ marĩ na mamlaka nĩ andũ marĩ na wathani na makĩmũingĩria thĩinĩ ta reke ngwĩre ũmũthĩ ũngĩrora wone mũndũ ta Daudi rĩ kĩo kĩa gĩkiugaga atĩrĩ we mwenyewe rĩ amenya ndegwakĩra Ngai kĩgongona we mwenyewe rĩ aingĩririe mũriũ thĩinĩ wa ũtungata wa Ngai na kumanagia na hau akĩmũrutĩra indo akĩmũhe indo iria nginya ũmũthĩ ũguo Ngai aigire ndakeheria kĩrĩkanĩro kĩu na Daudi ĩgũtũra ĩ nyũmba ya ũthĩnjĩri Ngai tondũ mwenjetwo ũmũthĩ ũguo tũrarĩria haha ũmũthĩ kwĩ andũ kwĩ nyũmba ciothe njeri Ngai wa yani ciothe njeri ngoma kana nĩ kũrĩ nyũmba ikoragwo na irekanĩro cia njohi tatu ũciarĩtwo thĩinĩ wa family ĩyo na iko ndĩaria ũhoro wa foundation okohe kĩndũ gĩkoretwo gĩkĩnyarira mbeũ njĩthĩ okohe kĩndũ gĩkoretwo gĩgĩtũnyarira nĩ foundation irekanĩro iria rĩ ciathondekirwo mĩthingi-inĩ ya family irekanĩro iria cithondeketwo mĩthingi-inĩ ya family no nginya wambe ũmenye nĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩkũ kĩu kĩa njohi ũmũthĩ tareke ngũrie tũgĩthiĩ na mbere
bia tugite topic ni itu SYMO omothe ni de dasetie na dikira setie fio no riu ri ukuraga atiriri wite Kieha ti ngoma kana unjira ino ti ngoma SYMO ni ndete tu agamburi aga 60k ne tuge mburi iria cietagwo agamburi 89 mburi icio 89 icio 99 ndiatwarire mburi ndatwarire mbeca niguo no riu ri gwakinya ni mburi ri ndiratwara mbeca no gwakinya ni njohi ri utware njohi ati njohi niwe rathimaga niguo no mburi ri ndirathimaga na muiritu ri tukerwo aguragwo na mburi no twakinya mburi ni ya convert ya twika mbeca ni ya convert ya twika mbeca no njohi ri kinya ha njohi ndira convert niki no kiria gwiciria no ikandige gukiaria uguo ndikambia gukirwo ni Gikuyu ri no maundu macetirwo ni andu macio ti ati ni Ngai wakiugire maundu macio ti Ngai nikio ndera kuria haha na nitukwa thini wa Biblia haha na kio kia gikiugite agikuigo ngona riothe ritikutwo ni ndu wa Kristo rirutagirwo ngoma na ni njugaga magongona macio mothe marutagwo ona angĩkorwo magongona macio nĩ matuĩkaga nĩ marĩaga andũ kana magongona macio nĩ mekaga atĩ ti Ngai nĩ maroho marĩa tũ empowerga na nĩgetha maroho marĩa namo ngumanagia hau rĩ nĩgetha matũre me stronghold thĩinĩ wa family rĩ make empower tũkame empower makagĩa na hinya tondũ me hau na mission yao me hau gũthũkia me hau gũthũkia destiny SYMO gũtirĩ ruo na mũciari ũranjondera hande mũciari SYMO gathomithia mwana ukagera njĩra iria ciaku ciothe ugathomithia mwana ugatigira nĩ wamũhe kĩrĩa angĩenda no kumanagia na hau atĩ kĩrĩa gĩoka kũraga destiny yake nĩ njohi gũtirĩ ruo ugathomithia mwana ukamwĩka maũndũ marĩa mothe ureka ugatigira mwana ũcio atĩ nĩ akagĩa na family yake no mwana ũcio rĩ agakinya mĩaka ya kũgĩa na kĩhiko gĩake kĩhiko rĩ akagĩa no gĩtakinyĩte mĩaka ĩrĩ rĩ umuthi uguo ri kihiko kiu gigathira na kiria giathira giatuma githiko kiu githire ni njohi umuthi tungioria haha tumia maratwirorera haha gutire mundu ungiuga ati ni nyendaga ati mwathani ukahe muthuri unyuaga gutire muiretu haha uratwirorera haha ati ihoya riake ati ni ahoire mwathani Ngai ukahe muthuri unyuaga maita maingĩ onde kunjira atiriri Ngai ri na nigere kuria mwiroreri haha ithuĩ ri ka Ngai ri na nĩ twahoire mahoya maya rĩ tũtikenda kũhikio nĩ athuri manyuaga rĩ tũtikenda kũhikia atumia manyuaga he mũthuri ũngĩ ndĩaragia haha njuge haha mũthuri ũcio nĩendete mũtumia wake mũno no mũthuri ũcio ũranjĩraga niĩ pastor mũtumia wakwa ndĩmũkũraga na anake akĩnyua tũnuthu na akĩrĩa mũgũka ndatiga mbeca cia thũkũma eka nyũndĩ-inĩ gaka ga wiki 10 mũgũka-inĩ ati ona maita maingĩ na ndutaga wĩra wa Uber nĩ njuka kũrugĩra mwana na mena kana kanini karonga gũtirĩ mũndũ ũngĩenda ona kũnjatirĩrĩ mũndũ ũcio mahoya mau nĩ mwahoete na gũtirĩ mũndũ ũngĩenda mwana wake acenjie gũtirĩ mũndũ ũngĩhoya ihoya rĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩenda kĩhiko gĩake gĩthire na njohi na nĩkĩo njĩrenda kwaria maũndũ maya nĩgetha tũhote kũ deal na source nĩgetha twathũkangia covenant iria kumanagia na hau twathũkangia covenant iria magongona marĩ covenant iria kana irĩkanĩro iria nĩ igũtiga gũbuata ciana citũ na mĩtũrĩre ya andũ rĩ nĩ kwĩrũgamia SYMO ndĩraria maũndũ maya tondũ ndananyua ndĩraria maũndũ maya tondũ nĩ ruo ndanagera nĩ nderiragĩria niĩ Ngai akũrathime mũno we ndũrĩ wanyua na hunjiere inyuĩ mwathani amwamũrĩte mũtarĩ mwanyua rĩu thikĩrĩria ndĩmwĩre andũ nĩ meriraga mũno na gũkũ njo angĩkorwo ndũrathiĩ kũhunjia kũu andũ aingĩ mũno ngoro nyingĩ mũno nĩ icabaga ngoro nyingĩ cina maithori ngoro nyingĩ cina ironda tondũ andũ aya rĩ nĩ mendaga kuma thĩinĩ wa maũndũ-inĩ macio no makoraga atĩrĩrĩ matirĩ na hinya wa kuma irĩkanĩro icio andũ acio no mende gũtuĩka andũ no ũkoraga kumanagia na hau rĩ matirĩ na hinya wa kũhota gũtuĩka andũ rĩngĩ tondũ kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa Njohi yambaga kũiya nĩ vision nĩkĩ nĩ cioneki mũndũ warĩ na kĩoneki atĩ no nyende gũgatuĩka baba no nyende gũkagũrĩra mami witũ kamũgũnda no nyende gũgaka mũciĩ wakwa no nyende gũgakorwo na mũciĩ wakwa kĩrorera kumanagia na hau Njohi ĩkoke kwaria maũndũ macio Njohi ĩgoka ĩka affect meciria maku kumanagia na hau makadaivatwo we handũ ha kĩoneki kĩrĩa wonete
gĩa kũgũra ngari kana gũkagũra mamu anyu nyũmba kĩoneki kĩu gĩgathario thĩinĩ wa meciria maku Saitani agatharia kĩoneki kĩu agekĩra cioneki ciake atĩ ũhoro ũrĩa ũngĩaria mũnene mũno nĩ ũrĩa ũngĩnyua njohi nyingĩ nĩ ũrĩa njohi cina marĩtwa ona kĩrĩa wĩ mũno nĩ marĩtwa ma njohi na njohi ĩrĩa hiu mũno na bei mũndũ tarĩ kĩndũ ta kĩu thĩinĩ wa hakiri ciake mzinga umaga 2,000 agakĩ atĩ nĩ kũrĩ njohi ya 1930 yumaga milioni cigana ona totia ngai nĩ ciringi cigana ona irabu kũmenya irabu he kĩrabu kĩrahingũrirwo au njohi mendagio na atĩ kĩrabu kĩahingũrwo kĩerũ we nĩ ũmenyaga nĩguo maũndũ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ no ũmenye njohi tareke njũria haha ũmenye njohi ĩbuatanaga na maroho mangĩ tiga njohi nĩkĩo ndaiga waingĩra thĩinĩ wa njohi-inĩ ũguo kĩrĩkanĩro-inĩ kĩu he maroho mangĩ kumanagia na hau megũkuma thutha hĩndĩ ciothe mũndũ ũranyua njohi haha andũ acio ma-affectetwo nĩ njohi roho wa gĩkuũ ona tiga tũrona ũkoragwo wĩ nake hakwa haha na mba nene njohi na hiki ititiganaga maita maingĩ njohi na ahiki na nĩngũraga niĩ gũtirĩ kĩrabu kĩ waganu gũkũ na itarĩ ndanyua gĩothe gĩkĩ nuona kĩrabu gĩothe kĩna kona waganu mũingĩ gũkũ taũni Ngai nĩetĩkĩririe ngaingĩra magũrũ makwa hau nĩgetha hote kũmenya maũndũ marĩa mathiaga na mbere na ici nyũmba ũrona na gũkũ SYMO ũyũ ũtarĩ wacingira Ngai akũrathime maũndũ marĩa makoragwo magĩthiĩ na kũu mbere nuona Saitani ici nyũmba ikoragwo na ũngoma mũingĩ mũno na magongona maingĩ mũno tondũ na banene yendagia njohi haha ndũgathondeke ũndũ ũcio nĩ akanitha ndũgathondeke ũndũ ũcio nĩ ahonoku na banene yendagia na maũndũ ma witchcraft very true ithiaga kwa magongona na gũtirĩ ũndũ matangĩka mathiaga kwa ngoma makarutĩrwo magongona nĩgetha kumanagia na hau ũriugaga kĩrabu kĩna nĩkĩo kĩratigia area ĩno tau area ĩno twoka handi kũrĩa kũmĩgweta ĩna makanitha maingĩ mũhũno no ĩretanio na irabu tondũ ũmenye demons nĩ ciahotire gũte territory ciacio nĩguo tariũ karora kũndũ kũingĩ Kenya ona hena kanitha mũnene kana hena cukuru mũnene mũno no ũkoraga atĩrĩ kĩrabu gĩoka hau nikio gĩtanagio ona hau hanyu he andũ hetagwo nĩguo hena he kĩrabu kĩgĩrĩigire kĩretwo ngoraho kĩna gũkũ gwitũ gĩcagi ngoraho rĩu igũrũ andũ makĩra na ngoraho rĩu ũngĩkamenya nona marĩtwa marĩa ndĩrenda kuga atĩ na banene marĩtwa macio makoragwo madedicatĩtwo kwa ngoma nĩkĩo ona harĩa hena kanitha mũnene mũno no ndĩrĩrĩtwa ĩna gĩtambaya Saitani akamĩkĩra gĩtambaya no kĩrabu kĩu gĩkumanagia na hau gĩgekĩrwo gĩkaguũrĩrio kĩrĩtanagio hau handũ hana kĩrabu kĩna handũ hana ngora hana kĩrabu kĩna ngoraho kĩrabu kĩu gĩgakorwo nĩkĩo gĩkaiga na kĩrabu kĩu gĩoka hau na kũu andũ matikĩũĩ no gĩoka hau tondũ kĩna magongona tondũ rĩu kumana hau nĩ kĩa mark territory na Saitani kĩrekaga rĩ nĩ kũ mark territory mark territory rĩu kumanagia na hau nĩ athondeka gĩthĩnjĩro hau na ndĩrarĩria andũ aingĩ mũno ona hau hanyu gĩcagi nĩ harĩ gĩthĩnjĩro ũndũ ũcio ũngĩ rĩ no nginya twambe tũmenye atĩrĩrĩ ngoma ndakoragwo kũndũ guothe na nĩ njugire haha ngoma ti tawe Ngai ngoma ĩkayore ndarĩ Komarok ngoma Komarok ndarĩ Buruburu nĩ kĩekaga amĩkaga sure nĩ twambararia ota nĩ mwambararia ota na nĩkĩo ndĩ ciothe Saitani baba wa ũgĩ no gũke na kaũndũ nĩgetha gatuĩke ti kaũndũ karĩa nĩ kĩgongona kĩrakwo rĩ rĩngĩ ona nĩ kaũndũ kauma hota gwa kũracia gũtirĩ na ũru tondũ nĩ mũirĩtu wakwa na nĩ twaiguithanĩirie no kumanagia na hau rĩ maũndũ marĩa tweka twamanyitithania na rũracio kumanagia na hau mau nĩmo mathũkia na nĩ gũkonia haha ngonie mũthamaki wetagwo Belisashu ũrĩa oire indo cia magongona ma Ngai akĩmanyuithia ndibei gwake kwagĩa iruga nĩrĩa wandĩkĩrwo menemene nĩ kumanagia na hau rĩ akĩona guoko gũkĩandĩka no ũmũthĩ ũguo nĩguo Ngai twĩkĩte SYMO ũmũthĩ ũguo tũĩte indo nyingĩ ona iria ci cia Ngai kĩgongona kĩa Ngai tũgakĩruta harĩa kĩagĩrĩire tũgatwara magongona gwitũ mũciĩ magongona mau tũkoe indo iria cia gũtĩithia Ngai nacio tũgacinyitithania na magongona ma ngoma na kumanagia na hau Ngai akehera guoko gũkambia kwandĩka thĩinĩ wa family ũthamaki wa family nĩ mũthiru ũthamaki wa imwana nĩ mũthiru ũthamaki wa iretu nĩ mũthiru uma rũracio no magongona macio twekĩra tweheria Ngai SYMO nĩ ngwenda kuga haha magongona maingĩ twĩkaga kana covenant nyingĩ tũmĩkaga na bane nĩ cia kweheria Ngai thĩinĩ wa family citũ tondũ Saitani nĩ baba wa mawara amĩkaga sure nĩ mweheria Ngai na nĩ njugaga haha na nĩ ndacokera haha
SYMO ũngĩkerwo nĩ mũndũ mũthiĩ mũgathĩnje nĩ njugaga ona kanitha yothe ĩthĩnjaga na mũhũre na mahiga kanitha ĩyo ti ya Ngai kanitha ĩyo nĩ ya ngoma ithuĩ nĩ tũrĩ na ũrĩa wathĩnjirwo nĩ tondũ wa mĩtũrĩre itũ na nĩwe Kristo na kumanagia hau hĩndĩ ciothe wathĩnja warongoria kumanagia na hau nĩ Kristo weheragia thĩinĩ wa mũtũro waku na ndiraiga gũthĩnja ũguo tondũ no mũgĩthĩnja ũguo tũiguithanĩrie SYMO reke ngũhe kabũri gaka gũthĩnja kwĩna nongorio na okorwo kĩro Saitani ĩkoretwo agĩka nginya thĩinĩ wa Mount Kenya thĩnja thĩnja tondũ kumanagia na hau nĩ kĩmweka nĩ twathĩnja nĩ kũrĩ maroho mokĩte makarwo na SYMO na maroho mau rĩ makehera koguo rĩ hĩndĩ ĩrĩa twathĩnja na tũita thakame thĩinĩ wa family nĩkĩ twĩkaga tũempowaga maroho macio koguo handũ ha tũthĩnje maũndũ magere rĩ tũrathĩnja maũndũ magathũka na andũ arĩa maratũrorera haha angĩkorwo wanathĩnja na nongorio thĩinĩ wa family yaku maũndũ tiga gweterera magere maũndũ nĩ gũthũka megũthũka tondũ ngoma rĩ ĩtũrĩkagio nĩ gũthĩnjĩrwo na no one kumanagia na hau wathĩnja tondũ nĩ takuga nĩ kũriniuo kana nĩ werũhia magongona umenye aguka witũ na acũcũ witũ arĩa marĩ hau marĩ andũ a magongona na nĩkĩo Saitani arenda hĩndĩ ciothe gũtũcokia na kũrĩa thutha nĩ tondũ magongona marĩa nĩ magire mũndũ wa kũmerũhia akarũhũra tũmaũndũ tũrarie ta aguka akarahũra tũmũndũ tũrarie marogotanio na nĩgetha tũmũndũ tũrĩa rĩ no menye Biblia nĩ iregete maũndũ macio ma kũrongoria andũ aku na ndiguo ndio itekaga thakame ithu tutikaga thakame tondu ni kuri Kristo itirwo thakame ni tondu wa miturire itu nikio njugire haha alafu nikigetuma omenya na ngwenda gukwira haha andu acio ni ogi muno na Saitani ni mugi muno Saitani ndaoka gwaka kigongona Saitani amekaga suya wenu waka kigongona ora Barak erire Balamu erire Barak atiriri thio njakire igongona mugwanja niguo Balamu areka Baraki no muthe nigio family nyingi ciragwo thio unjakire we thio uke na mburi we tinia mburi ino we mburi ino ri mithije micine ithire we thakame ino ri thio minja ku gwaku niki weka kundu ku kona irumi ciana ko iciuragitwo niguo kwana kona magongona wana koroma kwana mundu wa mahoya magongona macio mothe akarwa namo magongona macio mothe makehera na kumanagia na hauri toka ningi twathenja ri ni ku empower magongona maria noguo niguo Saitani arenda nigetha kirikanio kiria kia Njohi ri atũre atunyitithanitie nakio undu tutakahota kuma thiini wa kirikanio kiria kia Njohi niguo SYMO ri ungimenya ngari niwe kuriaga ri SYMO ndungithii na mbere na kumihe nyama niguo tondu ngari yo ni gukuria na ni gakurira ciana ciaku umuthe kahinda ni gakinyu nigetha twethe kihonia mahitia meriri matirungaga ni turi na mahitia ringi athuri arĩa magikaga maundu marĩa rĩ matiamenyaga atirĩrĩ ni gũgagĩũka Njohi thumu undu ũrĩa maratohana ruo rũgiri mũrĩa rũratohana ruo rĩ ni rũrigi maratoita ni rũrigi maraita mbeũ nini ni maraita rũcio rwitũ ni atĩa tũgwĩka tũgũtũra twĩkaga ũũ tũgũtũra na inyatha tondu guka witũ nĩ arĩ na kĩnyatha tũgũtũra na kĩrumi tondu guka witũ nĩ arĩ na kĩrumi tũgũtũra mũtũrĩre ũyũ agikorwo ti muturire agikorwo tigucenjia na nikio ndoka tuge ati ni tucenjie reke kuma omothe mundu wena authority igurigie family yaku wena authority we igurigie gutharia covenant icio cia thondeketwo we ndwari kuo we nduri munyui wa Njohi we nduri kigetumite gitio Njohi we mierio wena authority ya kumikanja nigetha tuhote guteithia ciana citu nigetha tuhote guteithia rucio rwao nigetha tuhote kumaruta thiini wa cioho na njera-ini ici cia Njohi niguo no tutakomeka uguo rucio rwitũ hatirĩ na ikio ndĩiga haha ona rĩngĩ ngĩiga kĩenjererio ũguo tondũ naona atĩrĩ Saitani rĩ already rĩ nĩ kũrĩ na kĩgongona kĩmĩkĩtwo Mount Kenya nĩkĩ egũthiĩ gwĩka egũthiĩ na mbere na kũempower kĩgongona gĩkĩ nĩgetha kĩgongona gĩkĩ kĩa Njohi rĩ gĩthiĩ na mbere na gũtũninĩra rucio rwitũ gĩthiĩ na mbere na gũtũninĩra njiaro citũ na tũtingĩarahũka SYMO tũregana na maũndũ maya tũmakinyie mũthia tũthũkangie covenant ici mwana waku aberie kumwariria ciaro we ndukanyua Njohi angĩkorwo kwĩna kĩgongona gũkũ kĩana mbarario na gĩkuo thĩinĩ wa Mount Kenya gĩkĩ kĩgongona we gĩtigũbuata mwana wakwa kĩrĩkanĩro gĩkĩ agreement ici ciothe cia ngoma agreement ici cia guka nĩ ndacithũkangia we tondũ we niĩ nĩ ngorete cũcũ witũ na guka witũ makĩnyua mbakĩ nĩguo na nĩ ndaigua nĩ kwaracagio mbakĩ how comes thaa ici tũtiracagia mbakĩ nĩ kwarehagwo rĩrĩ
kihembe kia uki na ni kinya kia baki nä ciana gå nginya kinya kä ambaki gĩatetwo na rä u tha ici rä tondå andå nä maumire kå u kwa mbaki rä na mba nene yakiumire ona gå tuika gå kä rä o kuo matigä two rä na thutha rä å må thä ona ndikä onaga gä gä tio no tondå caitani renda tå tå re twä ngombo atwohithanä tie nä kä o kä ratå ma hä ndä ciothe akorwo agä tå nyitä rä na kä rekano gä kä ndoka kwä ra andå angä haha å må thä kä rä kä ratå ma andå aingä må no macabu nä covenant ici ciathondekirwo nä andå arä a marä kuo ici nä cio cioho iria ciohete bamä nyingä o må thä nä cio iratå ma anake o må thä magiäke o må thä nä cio itå mä te bamä nyingä iharagane o må thä cioho ici nä citå mä te o må thä guo andå aingä må no makorwo me kaburi-inä o må thä itå mä te nginya aciari aingä maratwä rorera haha matå re na ironda matå re na pressure marware cukari nä tondå wa irä kanä ici no ngå ciria kå ringana na å rä a kå rathiä rä ngå ciria he handå hagakinya o agä kå yå acio macokanä rä re maugå kuo maå ndå marä a tondå rä u nginya generation ä rä eroka wä na manä makåhota kå rå mä rä ra maå ndå macio mothe meragwo matingä hota na andå arä a magå SYMO nona makambä ha tiwe nä we bamä yaku we gwaku we na bamä yaku we gwaku na ciana ciaku we nä hau nä ho hakambä rä ria ti hakambä rä ria tha ici å guo nä guo å rabatara kwambä rä ria gwä ka å rabatara kwamba gå tigithå kania mwana waku na rurera ruu mieri yo yarikanirio irikano icio ciathondekanirwo na igikirwo muhuri ati we unyuaga njohi uraturorera hau unyuaga njohi nigetha uhure muhuri wikire kirore kia mundu wathondekire kirekaniro kiu niguo no nginya tuthukangie na tuge tutigwikira irore no nginya tweherie irore icio ciothe thiini wa family SYMO tareke igurie ucoke unjire ithuĩ ciana citũ ikoka kunjonjohia atia hende njire gete guthio thoni handu hangi ati muciari ro ndonyuaga we muhonoku no kunda thura ke twitiririo njohi no ni nditiririo irakunda uguo rakunda mayo niguo mekaga ati maita matatu ati kunda hecio na igoyo ne tuguthinjite hecio makuire tuiguithania atia thiini twarahura misimu iria twahura maroho maria mararĩ tĩri-inĩ kumanagia na hau guo tũita njohi maroho macio matigũtiga gũtũra mendaga thakame matigũtiga gũtũra mendaga njohi tondũ nĩ twahanda kĩrĩkanĩro na nĩ twerũhire kĩrĩkanĩro kĩa njohi thĩinĩ wa family SYMO no nginya andũ meĩte kamũcemanio rĩngĩ athuri acio mekĩrĩte irĩkanĩro icio cio marĩ kũ acio mato ciarire acio mari naku acio maciarire acio tinie ndire ku atiriri mekaga maundu macio matekumenya kire marahanda na tondu umuthi uguo ri nituragerera riu ri tukureka ciana citu ithire ni tondu andu acio maiguithanirie uguo we kureka ciana ciaku ithire tondu maundu maria ni maiguithanirie uguo we tigo gukura family yaku thomera thini wa Macaka 5:7 Macaka ya Macaka me thutha me mbere ya Jeremia thano 7 irauga atiriri maithe maitu ni mehirie na riu matire ho maithe maitu acio mari na kuu ni mehirie na ni makuire na ithuĩ tũraherithio handũ hao na riu ithuĩ rĩ tũherithagio Kamau wako aragerera ruo nĩ tondũ wa mũthuri warĩire nyama na akĩnyua njohi na akiuga kũracagio njohi nĩguo rĩu niĩ ndĩrahera nĩ tondũ wa Njoroge ũcio irima family ya Wanjikũ witũ ĩrahera nĩ tondũ wa kĩrĩkanĩro kĩu nĩ ũndũ wa past tondu maithe maitu ni past ni undu wa maundu mekirwo tondu okohe kindu kingi kithinĩtie andu ni past na SYMO tũngĩndiru na past citu family citu no kuhona na nĩkĩo gĩatũma one caitani na nĩ kuga haha aracokia andu thĩinĩ wa past tondu ũndũire ni past ũndũire ni maundu mahĩtũkie na mahinda nĩguo ũndũire ni maundu maria tũhĩtũkĩte na caitani tondu ndahatire handũ angĩtũnyitĩra aratũcokia thĩinĩ wa past nĩgetha maundu maria tũthiĩ na mbere kũmekĩra hinya ithuĩ tũtũre tuherete hau kĩrĩka igatia hau kĩandĩka uga atirĩrĩ twathagwo ngombo nĩcio itwathaga twathagwo nĩ ngombo ithuĩ rĩ twathagwo nĩ ngombo ithuĩ tũtũragio twĩ ngombo na SYMO ndĩrarĩria andũ aingĩ haha ũmũthĩ ũguo
SYMO nĩ ngombo ya Njohi nĩ mageragia kuma ũkombo-inĩ thĩinĩ wa family SYMO kwĩna ũkombo family nyingĩ thĩinĩ wa Mount Kenya nĩguo SYMO nĩ gũkora mũndũ ũmwe tu Saitani amũrehi amũtuire ngombo nĩguo atũraga tu kombo-inĩ ndarĩ ũndũ ũngĩciragia wĩra wake kĩrĩa kĩroko no Njohi nĩguo atira kĩũrũra atũraga broti kana thiĩ kĩbaro kĩa 300 magana mau 3 ndangĩkinyia nyũmba nĩguo akaingĩra Njohi-inĩ mũndũ ũcio rĩ nĩ ngombo nĩguo tutũraga twĩ ngombo na gũtirĩ twathagwo nĩ ngombo nĩcio itwathaga na gũtirĩ mũndũ wa gũtũteithũra kuma moko-inĩ macio ta imagine aiga ithuĩ twathagwo nĩ ngombo no nĩ kwagĩte mũthuri nĩguo ũngĩtũteithũra kuma ũkombo-inĩ ũcio na SYMO no nginya wambe ũmenye ũguo we nĩwe Ngai amũrĩte we nyina wa ciana we mũhunjia we ithuĩ Ngai aratũma tũthikĩrĩrie topic ĩno nĩguo nĩ ithuĩ Ngai arahũrĩte nĩgetha tũrute ciana citũ ũkombo-inĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũgoka kũruta ciana ciaku thĩinĩ wa ũkombo-inĩ ũcio nĩguo nĩ twakĩingĩrio thĩinĩ wa kombo tondũ nĩ kwĩũria atĩrĩrĩ tũgũtũra ũkombo-inĩ ũyũ nginya rĩ nĩguo nĩ tũingĩririo thĩinĩ wa maũndũ maya agreement-inĩ cia ngoma agreement-inĩ ũyũ toririo wendo thikĩrĩirio ũgũtũra thĩinĩ wa ũkombo-inĩ ũyũ nginya rĩ tondũ thĩinĩ wa Mount Kenya nĩ tũingĩririo tũtirĩ na justice ngombo nĩ kũndũ igwe wĩ muohe SYMO nĩ twanarĩra kĩrabu ũkarĩra ũkaigaga mwaka nĩ wathira mũkanyitana mũrendo mũkaiga ndikanyua rĩngĩ mwathani tũteithie mama mũkageria nĩ ũraigua wĩ muohe tondũ ngombo nĩ kuga atĩrĩrĩ SYMO ngombo nĩ kuga ndwĩkaga ũrĩa ũrenda no mũthĩ andũ aingĩ tũrarorera haha matiĩkaga ũrĩa marenda andũ aingĩ a Njohi matiĩkaga ũrĩa marenda mekaga ũrĩa we ngombo ĩrenda no menye Kristo gĩtũmi gĩoke rĩ Kristo okĩte nĩgetha ohore ngombo ndendaga tũtuĩke ngombo rĩngĩ nĩguo kĩu nĩkĩo gĩtũmire Kristo oke koguo kĩhonoko gĩokire nĩgetha gĩtũrute andũ ũkombo-inĩ na nĩkwenda kuga haha kanitha wa mbere gũka gũkũ wetagwo wa mũbea Catholic na kanitha wa mũbea rĩ woka rĩ nĩguo wetagwo Morphea woka nĩguo wetagwo kanitha wa mũbea wetagwo Morphea tondũ andũ aya aguka witũ rĩ matũrĩte mahinyĩirio nĩ maũndũ maya tũrĩ tũcoke thĩinĩ wamo magongona maya matũrĩte mahinyĩrĩirie family matũrĩte mahinyĩrĩirie andũ aingĩ mũno rĩrĩa mũbea okire rĩ ambirie kwamba kũmeheria thĩinĩ wa magongona-inĩ maya tondũ ũndũ wothe ũngĩekire Njohi no karuta mbũri ũndũ wothe wekagwo nĩ ota wambararagia nginya mwana amira mbũri mwana akorora mbũri na kumanagia na hau rĩ rĩrĩa mũbea okire rĩ andũ makĩambia kuga Morphea ũyũ nĩ mwega gũkĩra he's more fair ũyũ nĩ mwega gũkĩra acio he is more fair ũyũ nĩ mwega gũkĩra maũndũ maya andũ aingĩ makĩingĩra kanitha koguo maingĩrĩte kanitha nĩ tondũ ũrĩa mahinyĩrĩirio nĩ tondũ ũrĩa matuĩtwo ngombo na ũmũthĩ nĩkĩo kĩatũmona ningĩ Saitani tondũ nĩ amenyire nĩ kũrĩ ngombo ciake ciaumire igĩthiĩ kanitha ikĩehera moko-inĩ make igĩthiĩ kanitha nĩkĩo rĩguo ningĩ Saitani arahũkĩte o demon area tondũ ndaigire ngoma nĩ icokaga thutha mĩaka 300 gũthiĩ mĩaka 400 rĩu tondũ nĩ ciamenyire atĩ nĩ kũrĩ andũ maumire moko-inĩ macio magĩthiĩ biũ rĩu nĩkĩo ũrona ngoma irageria kũruta andũ ningĩ kanitha kũrĩa moigire nĩ kwega gũkĩra kũrĩa maumĩte nĩgetha ningĩ icoke kũmacokia na kũrĩa maumĩte nĩgetha mathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩka SYMO gũtirĩ andũ marahinyĩrĩka matukũ-inĩ maya tũrĩ na nĩ ndaigire haha kĩndũ kĩa mbere ũngĩgathiĩ ũrute magongona maya ũthĩnje ũthiĩ ũrutithio magongona maya nginya marutagwo macio ma mbũri na ciama icio ciothe cia ngoma ũthiĩ ũrute magongona mau kĩndũ kĩa mbere eterera gũthĩna namba 2 eterera mĩrimũ gwaku na ũndũ ũngĩ weterere kũgũrũka nĩ weterere kũgũrũka then that's for sure nĩguo ona tũgũkĩria haha ngũĩkwĩra haha nĩ marehaga maũndũ macio kũgũrũka no mũthĩ nginya family nyingĩ tũrarĩria nĩ agũrũki andũ SYMO matukanirwo nĩ maũndũ marathiĩ ũruwe marathiĩ wĩke atĩa nĩ ndĩkwĩra atĩrĩrĩ ũmenye demons ĩmĩkaga sure nĩ yakũnyitithania na past ciaku agĩkũkonyu kũrĩ na mũndũ warĩ na iguku rĩa matũ kumanagia na hau tondũ nĩ wambĩrĩrie kwĩyetha na kumanagia nĩ wambĩrĩrie kũmĩũkĩria kũu mĩaka ĩigana ũna no gũgaciarwo mũndũ wĩna iguku SYMO ũmũthĩ ũguo twĩna andũ
marecokio kombo-inĩ ũrĩa Ngai amarutĩte ũmũthĩ kwĩna andũ ũguo tũraria rĩrĩa tũrageria andũ arĩa angĩ ũrĩa mekuma ũkombo-inĩ andũ aingĩ nao marenyitithania na maũndũ marĩa magacoka thĩinĩ wa ũkombo-inĩ na kumana nginya gwĩ Saitani akambĩrĩria kũmatharĩkĩra na nĩkĩo thĩinĩ wa kĩrĩa thĩinĩ wa ũndũire hĩndĩ ciothe ũndũire waragia ũhoro wa past ndĩgakĩra ũhoro wa future. Ta rĩu wetha ici Pastor Sam rĩ tondũ wahikirie mũtumia waku rĩ ciana ciaku na mũtumia waku maugaga nĩ mbarĩ ya Mwaũra nĩguo no rĩu wokire atĩa ithuĩ twĩta Gĩkũyũ tugaga twĩ mbarĩ ya Mũmbi niĩ ndirĩ wake ũguo twĩtanagia na mũtumia na twarora order ya Ngai kuma tene Ngai Ibrahimu Daudi mũhĩrĩga wa Juda maũndũ macio mothe no anyita no gacoka gakora o Mũgĩkũyũ rĩ ũyũ rĩ watwĩra twĩ mbarĩ ya Mũmbi rĩ nĩ ahũthĩtie mũtumia na njĩra nene mũno rĩu hau aratwara atĩ onake nĩ mũrĩu mũndũ ũcio nĩ mũrĩu maũndũ marĩa mothe ekaga rĩ nĩ marĩu na sai mũndũ ũngĩmũrũmĩrĩra ndarĩ mũndũ maya tondũ arĩrĩ sai mũngĩaria maũndũ maya rĩ nĩ maũndũ Ngai etĩkĩrire nyingĩre thĩinĩ wamo koguo ndiraria maũndũ itoĩ ma kũigua ndiraria maũndũ ndanakorwo thĩinĩ wamo ndanahenio na hau kwanza ha Njohi mũno Pastor Sam rĩ mũndũ ũyũ nĩkĩ gĩatũmire one Njohi no yo ĩngĩrathima tondũ mũndũ ũcio ndarĩ mũhonoku nĩyo manyuaga na nĩ mamenyaga atĩrĩrĩ makũnyitana Njohi maũndũ ma ta mũndũ wothe mũrĩu no ũrĩa rĩrwo tondũ konwe Pastor Sam thaa icio ũrathondeka maũndũ ma Ũgĩkũyũ rĩ ũngiugaga mũrĩrathimagwo na kiugo kĩa Ngai ĩni tũrĩ mũrathimaga na maĩ ona kaba ngĩgire tũrĩ mathimaga na maĩ wewe uga Njohi nĩkĩ wewe waiga Njohi nĩkĩ tondũ kwĩna roho ũrenda kũnyitithania maũndũ maya matandatũ tũrenda kwaria haha maũndũ maya matandatũ nĩ monyitithanagio namo maya ndĩrenda kwaria haha kwanza indo iria Njohi na Mbakĩ igacoka rĩrĩ ikahũrwo agreement ya thakame ya mbũri na nĩ kwĩna andũ haha na ndaiga haha na nĩ ndacokera haha ngiũretwo nĩ roho mũtheru wa Ngai SYMO na nĩ ndacokera haha ona kanitha yothe rathĩnjwo ĩyo ti kanitha yothe ũraigua atĩ nĩ ĩraitwo thakame hau hatirĩ waiga Jesũ ha nĩ waheria Jesũ thĩinĩ wa family tondũ onire nginya family ĩngĩ ta imagine atĩ andũ marakua atĩ SYMO wĩragwo atĩ tondũ atĩ nĩ mwathika mũndũ atĩ nĩ mũgacoka kũu mũgathiĩ kũrĩa atĩ mũkaruta magongona atĩ mũkĩhakaga andũ acio moko thakame moko sasa hiyo nĩ tabia gani wewe mũhunjie we kana wĩ ngoma tondũ yo nĩ ngoma tondũ wathi kũnyitithania mũndũ ũcio na kĩrĩkanĩro atĩ akorwo nĩ we wĩ pastor na wĩ na mwanake na mũirĩtu nĩ marenda kũhikania no nginya mambe marehe mbũri mũthĩnje atĩ mũthĩnje andũ acio wagĩcoka wagĩka atĩ wakĩmathondekera kĩrĩkanĩro wakĩmaroga we ũkĩrĩ mchawi na tugaga haha rogi matingĩthĩnja andũ acio maici cia mbũri mathĩnje na ithuĩ tũthĩnje ithuĩ kanitha no nginya ngĩkona mũhano mwega nĩ kũrĩ Kristo wathĩnjirwo arĩ wega tũrũme nĩ tondũ wa mĩtũrĩre itũ na nĩkĩo Johana akĩaria ũhoro wa Jesũ aigaga ona igatũrũme ka Ngai karĩa gathengagia mawĩhia mothe mathĩ gũtirĩ gatũrũme niĩ kangĩthengia wĩhia wakwa gũtirĩ gatũrũme kangĩtũma nyone wega gũtirĩ gatũrũme kangĩ kangĩthĩnjwo nĩ tondũ wa ciana ciakwa nĩ kũrĩ gatũrũme gathĩnjirwo nĩ tondũ wa mũtũũro wakwa na gatũrũme kau nĩ ndĩgetĩkĩtie thĩinĩ wa famĩlĩ yakwa no hĩndĩ ĩrĩa twathĩnja hĩndĩ ĩrĩa twaruta magongona maya hingo ĩyo rĩ twĩkagĩra covenant ĩrĩa hinya na kumana nginya hau rĩ ciana citũ rĩ igathiĩ na mbere na kunywa Njohi wakerĩ SYMO rĩ na bana nĩ inyuaga Njohi rĩ nĩ inyuaga Njohi nĩ tondũ wa kĩrumi Njohi nĩ inyuagwo nĩ wa kĩrumi ũngĩona kũndũ family ĩranyua Njohi mũno kũndũ kũu nĩ kũrĩ na kĩrumi nĩ kũrĩ na mĩario yarĩtio na mĩario ĩyo rĩ nĩ yagire mũndũ ũkamĩmunya nĩ kũrĩ na mĩario yarĩtio na nĩ mĩario ĩyo rĩ nĩ yagire mũndũ ũkamĩkanja koguo rĩ irumi rĩ nĩ irekagĩrĩria mũndũ anyue Njohi na kĩo rĩga atĩrĩ reke mbere ya tũrorete Kamau nĩkĩ gĩtũmaga anyue rĩ reke tũrore source kĩrumi nĩ gĩtũmaga andũ manyue Njohi kĩrumi na famĩlĩ nyingĩ ĩna irumi nĩ inyuaga Njohi either kana nĩ kĩrumi kĩa Ngai either kana nĩ kĩrumi kĩa andũ nĩ inyuaga Njohi tau famĩlĩ iria ciana tunya na mĩgũnda famĩlĩ iria cianeka maũndũ moru thĩinĩ wa famĩlĩ icio nĩ koragwo na roho wa Njohi tondũ kĩrumi nĩ gĩtũmaga andũ manyue Njohi koguo andũ arĩa tũkĩndiru na Njohi reke kĩro kĩu kĩgĩtũndiru na kĩrumi reke twambe tũrie atĩrĩ ĩhi thĩinĩ wa famĩlĩ citũ nĩ kũrĩ kĩrumi nĩguo ĩhi nĩ kũrĩ na mĩario ya hanario mũgarũ ĩhi nĩ twatiganire na mũthuri wakwa
ehito kwa muthuri wakwa ni aritie ciugo njuru igore igi ciana ici tondu tuigire kirumire ni mwario wothe wario mugarura mutondo waku na mĩario yo ria yario ri ikaraga thiini wa thi ya kiroho koguo mĩario yo ri ingiaga mundu wina authority ya kumimunya saitani mĩario yo ri amihuthagira ta matharaita magukuhura koguo kirumire gikagirwo hinya ni Ngai no kirumire gitana mahitia ri kirumi gitana kiene ri yani kirumi kina mahitia ri gitana mahitia ri gitige kunyita tondu Ngai ndangikira hinya no kirumi kiria ri no gikirwo hinya ni saitani thomera thiini wa riri wa Genesis 9:20 kiambiriria ndina kahoma Genesis 9:20 rĩuga atiriri Nuhu ari mũrĩmi nĩ hau na nĩ ahandire mũgũnda wa mĩthabibũ rĩrĩa anyuire ndibei ya mĩthabibũ ĩyo akĩrĩo na agĩkoma thĩinĩ wa hema yake atehumbĩrĩte Hamu ithe wa Kanani nĩ onire njaga ya ithe na akĩra ariũ a nyina erĩ arĩa marĩ nja nĩo Shemu na Jafethu Shemu na Jafethu makĩoya nguo makĩigĩrĩra ciande magĩthiĩ na kĩhutate makĩhumbĩra njaga ya ithe mothiũ mao mahũkĩte na kũngĩ nĩguo matikone njaga ya ithe wao rĩrĩa Nuhu ariũkirwo na akĩmenya ũrĩa mũriũ wake ũrĩa mũnini amwĩkĩte rĩ akiuga atĩrĩ Kanani aronyitwo nĩ kĩrumi agatuĩka ngombo ya kũhinyĩrĩrio biũ nĩ ariũ a nyina. Can imagine o nĩ mũthuri tu nĩguo wĩtagwo Nuhu ndikora kũingĩrĩra hau no ndaiguire mũndũ ũngĩ akiuga haha o metha-inĩ tũikarĩte ithuĩ tumĩte kwĩ Nuhu no rũciaro rwa Nuhu tũtikwaria tondũ nĩ nyendaga kwaria ciugo ciakwa ndiendaga kwaria ciugo iria ciarĩtio haha niĩ tumĩte kwĩ Nuhu arabu rĩ rĩu rĩ njamba ĩno rĩ yambĩrĩria tu ka project ga kũhanda mĩthabibũ njamba rĩ yathiĩ yanyua njohi yanyua njohi rĩ yathiĩ nyũmba-inĩ yayo yakoma ĩ njaga nayo mũriũ rĩ Hamu rĩ okokĩte ona ithe akora ithe rĩ ũrĩa akomete nĩguo ona njaga njamba ĩyo kumanagia na hau rĩ yathiĩ yambĩrĩrie kwĩra brother ciake Jafethu huyu ukaimwone Ngai yani muzai harĩa ma eigĩrĩire ũrĩa akomete harĩa nĩguo yani rĩ ndenda kuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Nuhu arĩũkirwo rĩ ndiũĩ amenyire atĩa nauma toro arĩũkwo rĩ ndarumire Hamu arumire mũriũ wetagwo Kana na ndakire gũkũra Kana nĩ rũciaro rwa kerĩ rwa mũndũ wetagwo Jerusalem nĩ rũciaro rwa kerĩ rwa mũndũ wetagwo Kana akĩmwĩra we ũgũtũra wĩ ngombo ya andũ aya angĩ othe nĩ tondũ ũguo weka tondũ thĩinĩ wa family yothe na Saitani nĩ oĩ kaũndũ gaka maita maingĩ thĩinĩ wa family nyingĩ ĩnyuagwo njohi nĩ irumi tũkoragwo tũkĩ-empower thĩinĩ wa family yani family ĩno rĩ kwĩna ka chain ka irumi tondũ kĩrumi nĩ gĩtũmaga family ĩnyue njohi na nĩgetha nĩ ũndũ wa gũtwarithia kĩrumi gĩkĩ na mbere rĩ kumanagia na hau rĩ nĩ Saitani arahũraga andũ angĩ maranyua njohi thĩinĩ wa family yani takuga atĩ tau tũngĩrwo gaka nĩ ka chain ũyũ rĩ Nuhu rĩ nĩwe source nĩguo wa njohi nĩ anyua njohi nĩ akome njaga number 2 nĩ tuona mũriũ Kana nĩero egũtũra engombo nĩkĩ gĩtũma mũrume kĩrĩa gĩtũma amũrume rĩ nĩ tondũ nĩ ona njaga no Nuhu ndekũnyuĩte rĩ njaga yake rĩ nĩ angĩmĩhumbĩrĩte nĩguo
tondu hindi ciothe na niguta kuga haha ino we wakomire na hikia ke muri na ciana cia ke muri ukano ni roti no hindi ciothe Njohi no tukura haha nigukunia uria ndakura ni ka chain na family yothe inyuaga Njohi no nginya wa build deal uria tugire na curses generational curses ikoragwo thini wa family undu ucio ngiri family yothe inyuaga Njohi ri ikoragwo na roho wa giconoko giconoko ni kuga atiriri maundu maria ma family matangienda mamenyekeri mamenyekaga hingo yo gutire family tari njaga family ciothe iranyua Njohi ni ire njaga SYMO omothi uguo nginya turi ahunjia rĩngĩ gwĩ ciana citũ cia hunjia inyuaga Njohi ĩyo nĩ gĩconoko kĩrĩa we ũngĩenda atĩ ciana ciaku ũmũthĩ ũgũtanie cia Pastor Sam atĩ ndingĩkenda ikanyua Njohi no caitani tondũ ndiĩ nda deal na curses ici ũkoraga nginya ciana cia hunjia nĩ inyuaga Njohi tondũ nĩ kũrĩ curses tũtarĩ twahota kũbunjanga nĩguo ũngĩrwo wone haha rĩ hamurĩ nĩwe wana Njohi nĩwe wona njaga no amũra atĩrĩ we kana ũgũtũra wĩ ngombo nĩkĩ tondũ arathiĩ irumisi rĩ caitani renda citũre ci chain koguo Njohi ti ya kũrathima na nĩ ndoka kugira ha mĩtambo-inĩ na mũndũ ũrĩa wega mũhũre na mahiga Njohi ndĩrathimaga Njohi rĩ nĩ ya kũrehe irumi na nĩkĩo caitani ekaga vice versa opposite we maitũ kunda Njohi ĩno bucabucia rathima ciana ici maheni nĩ ta kuga we maitũ kunda Njohi ĩno tigĩra ciana ciaku irumi thiĩ na mbere na gũcinyitithania na irumi tondu Njohi ndirathimaga Njohi nĩ kĩrumi ĩrehaga tona thĩinĩ wa family ĩno ti kũrathimwo yarathimirwo nĩ Njohi family ya Nuhu nĩ irumi yarehereirwo thĩinĩ wa family ũmũthĩ tũraria andũ igana thĩinĩ wa past cia tene aguka witũ a baba witũ ũmũthĩ nĩo matũrehire kĩrumi gĩkĩ na kĩrumi gĩkĩ tũngĩaga gũgĩkinyia mũico tuge Njohi ũyũ tũtikĩmĩbucabucia Njohi ũyũ tũtikũmĩita thĩ tũtirĩ na kĩrĩkanĩro na andũ acio makuire ithuĩ na Njohi niĩ ndĩ mũciari ndirarega ndikũrathima ciana ciakwa na Njohi nĩ nengerwo gathota nĩ nengerwo maĩ nĩ tũrĩ na njĩra ĩrĩa njega mũno tondũ kiugo kĩa Ngai kiugĩte kiugo kĩa Ngai gĩkĩ nĩ gĩcicio gĩa kwĩrora nakĩo reke tũrũmĩrĩre kiugo kĩa Ngai ithuĩ we ndũrĩ mũhonoku rĩu wetie kwenda gũbangwo SYMO ũkĩrathima ciana ciaku ciana nĩ ciaku cirathime no guũrio cirathime na kiugo kĩa Ngai ũrĩa Isaac etaga ciana ciake agacirathima no ti gũcirathima na Njohi ithuĩ tũtirathimaga nayo na nĩkĩo thĩinĩ wa John 2 hĩndĩ ĩrĩa Kristo aingĩrire thĩinĩ wa kana ya Galili akorire mũtugo ũcio wa Ayahudi ahokarĩ na tondũ nĩ okorio gĩthiĩ na mbere kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ we mwenyewe nĩ gũcenjirie mũtugo ũcio wa Ayahudi tondũ maĩ marĩa nĩmo aringiri akĩmarĩria maĩ marĩa magĩtuĩka ndibei SYMO na niĩ ndagĩguũrio haha niĩ ciana ciakwa ndĩrathimaga na maĩ no ti Njohi angĩkorwo Kristo we mwenyewe nĩ arehirwo tofauti akĩarĩria maĩ na maĩ macio makĩgĩa na cama gũkĩra ũndũire ũrĩa warĩ wa mbere reke tũcenjie maũndũ tondũ Kristo tũmbire nĩgetha tũcenjie SYMO twahonoka reke twĩtĩkĩre gũcenjia kiugo kĩa Ngai gĩtũcenjie na kiugo kĩu kĩa Ngai rĩ gĩcenjie family citũ maũndũ marĩa tũgũkorete ma kawaida tũmathi Jesũ ametirie tu kana ya Galili o kanyongo kau karugagĩrwo ndibei aigire nĩ gaitwo kau gethambagĩrwo moko akiuga rehei maĩ iyũriai tahiai akĩrehe changes na Ngai atũmbĩte nĩgetha tũrehe changes thĩinĩ wa family citũ tondũ tũtingĩtũra na kaũndũ kamwe tũtingĩtũra na chain kamwe reke tũtue atĩrĩrĩ tweherie ka chain kau no tũthondeke maũndũ mangĩ reke tũthondeke ndibei ĩrĩa ĩngĩ njerũ no SYMO ũrenda tũtũre na ndibei ĩrĩa ya tene na tũgekĩrĩra hau mũratina na tũgekĩrĩra hau yani tondũ ngoma arenda gũtũnyitithania na past cia gwitũ no nginya twĩtĩkĩre kweheria irumi tondũ okũhe kĩndũ caitani ĩkĩte thĩinĩ wa family nĩ irumi nĩguo nĩgetha tũtũre ka chain kau Kamau witũ nĩ anyuaga Njohi nake Kamau akĩracĩrio Njohi Wanjirũ witũ nĩ anyuaga Njohi nake Wanjirũ rĩ akĩracĩrio Njohi nĩkĩo twĩna Njohi nyingĩ overflow ya Njohi nĩ tondũ nĩ kũrĩ kĩrĩkanĩro agreement ya Njohi tũtwarithagia na mbere handũ ha kũmĩkanja thomera Genesis 19:30 Jari maũndũ maya ndĩrona ũrandora njĩra pastor mathama kwa timena irauga atirĩrĩ thutha ũcio Loti akiuma Zoari agĩthiĩ gũtũũra kĩrĩma-inĩ
ari hamwe na airitu ake eri tondu nietigirite guikara Zoari wina airitu ake eri magitura ngurungaini muthenya umwe ri muiritu uria wari mukuru akira uria wari munini atiri ithe witu ni mukuru na gutire mundu murume uri hakuhi wa gukoma na ithui na uria ari mutugo kundu guothe guku thi reke tuhe ithe witu ndibei anyue nigetha tukome nake na tuturie ruciaro rwitu na undu wa ithe witu utuko ucio magituma ithe wao anyue ndibei na muiritu uria mukuru agitonya na agikoma nake nowe Loti ndamenyire riria muiritu akomire kana riria okirire muthenya uyu ungi muiritu uria mukuru akira uria munini atiri hwae utuko nie ndirakomire na ithe witu reke tumuhe ndibei ringi anyue utuko wa umuthi nawe uthie ukome nake nigetha tuturie ruciaro rwitu na undu wa ithe witu ni undu ucio magituma ithe wao anyue ndibei utuko ucio onaguo nake muiritu uria wari munini agitonya agikoma nake o ringi Loti ndamenyire riria muiritu akomire nake riria okirire ni undu ucio airitu acio eri a Loti makigianda na ithe wao muiritu uria mukuru agiciara kahii na agigeta Moabi na niwe ithe wa andu a Moabi nginya umuthi gwata umuthi muiritu uria munini ona agiciara kahii nake agigeta Beni-Ami na niwe ithe wa Amoni aria mari ku nginya umuthi ta imagine mani modera turi atiriri mani mo maumirira ma Njohi niguo giki nikio twitega kirathimo giki nikio tureta kirathimo niguo giki nikio turera ciari itu atiriri maturathime nakio niguo giki nikio murenda turathime ciana citu nakio imagine jambe no ri Loti ndena thina niguo no ciana ciake cia mubangira kadiru niguo ria ciathimiri ugu ikiona na ndiu no wamerite mati gaide kumahe athuri yao niguo kumaragia na hau makibanga uria megukoma na ithe na magibanga uria mukuru akiambirira uria ungi munini akiambirira magikoma nake niguo na andu aya ri makigianda ni ndenda turie uhoro wa seed beu niguo tondu tuonaga tu Njohi tondu menye Njohi ni seed ni beu no tutuye tiriri thutha wa seed iyo ri ni maciaro mariku thutha wa mbegu ri ni kigigaciarwo ni mbegu iyo tau twa maundu maria maciarirwo twina Moabi andu orume Amoabi nio maturite marwite na Israeli niguo nginya mothe ni thu irie ituraga irugite tondu Njohi ni urogi wa koroga family niguo no mothe ndirariria andu ingi muno thini wa family Saitani ni okire agituma kuge na Kamoabi kuge na kaurogi tu thini wa family nigetha family wethire o mothe Saitani ndahuthagira maita maingi muno ni make sure ni ekira urogi ni ekira kirumi thini wa family kumaragia na hau ni kwagira kabire ngi yaciarwo niguo tondu kindu kia mbere hindi mundu uranyua Njohi ndemenyaga niguo ni kwiriganwo mundu ucio ni muguruki andu aria manyuaga Njohi ni nyuo murajendorera haha andu acio ni nyuo muonaga mari sawa andu acio ni aguruki ndirari go tondu ndananyua andu acio ni aguruki na bana ni aguruki andu ungi andu aria manyuaga Njohi ni kwaga kwimenya matimenyaga nitakuwa tiri muguruki ndewi niguo andu ingi muthe me Njohi ni na kikiri kyo muriga andu marathimo nakio ni kwaga kwimenya yani wage na family irimu tondu SYMO kire gitumite tuke haha tuhunjie ni tondu ni tuiui niguo kire gitumaga mundu akona family yake na family yake rugame ni tondu we ni mundu rume kire gitumaga mundu aikare na family yake ni ndirari uguo na tiguka gucambia mami endetie Njohi muno no anyita koguo njereirwo thiini wa family my uncle endetie Njohi muno ni ndakuaga mai na kabuyu karanunga canga niguo ona gaitwo cukuru uguo
morimu ni amenyaga ni gakwa niguo tondu ndacemanagia nako kiroko okare ndiramenya kare okare ndona ngathiuru ngatahiriria ndathie nako thukuru uguo ndaita mai kirathi giothe gikanuka caga niguo ndere ku atiriri na ogrothi no family ni itu niguo gutiri family yari no kombo gutiri family yari na mathina gutiri family yari na kirumi ta family yo ni tondu ni kuri na seed ya hadirwo ho ta imagine family taremenya ta imagine mundu taretaukwo kwitaukwo niguo oje ni mundu ucio ni mundu uriku niguo wagatatu ri Njohi ni tumaga mundu eriganirwo nage kwimenya kwiriganirwo yani mundu uyu ni athi kwiriganirwo ta kuate we ndui uwi we ona ndui nduremenya we toni ni njui ndi muhunjia he maundu maria njegu ni gwika na gutikiru kiuru SYMO ta mundu utewi na nikio getumone nuhu aranywa Njohi akariganirwo kogu arikoraga maundu mangi ni mekirwo maundu mangi ni mekikire na family nyingi muno inyuaga Njohi saitani ndaka ciriganira ukoraga muiretu waku maundu marekaga mwana waku maundu ona wikuwe muthuri we no maundu maria ciana ciaku ciekaga mandu moe wikuwe ndu wamenya ciana ciaku we wiku nginya maundu maria mutumia waku ekaga we ndumoe yani wiki mundurume oro uguo kana we mutumia oro uguo utari wigiririki ona uriku tondu Njohi ni ngeragia ni eheragia wigiririki thini wa family na Ngai ndaga tukora wigiririki na kudigira kujeta mundurume kunywa Njohi umenye mundurume no urehaga Ngai thini wa family mundurume no urehaga Ngai SYMO no we no karehe Ngai kana no twarite Ngai thini wa ciana ciaku we no urehete Ngai thini wa ruciaro rwaku nako weriganirwo kogu ciana ciaku ni ikaga Ngai na nikio nginya Aisraeli maigaga Ngai wa maitha maitu Ngai wa Isaka Ngai wa Jakubu niguo na Ngai wa Ibrahimu tondu mundurume no urehaga Ngai gwake niguo na ndaigira gutire mundurume kindu atangihoya na gutire mundu wendete Ngai ta mundurume niguo mundurume nendete Ngai muno mundurume tiwe mutumia arume ni mendete Ngai muno ithuĩ athuri ni twendete Ngai muno na ithuĩ athuri twenda kwenda Ngai ni tumwendaga na ngoro-inĩ citu ciothe no twahĩngĩcwo na ndaigira mundurume ndangĩikara atekuhoya kindu kaba hoye ngirathi ĩno ametue Ngai kaba hoye ngũkũ ametue Ngai wake kaba hoye ng'ombe ametue Ngai wake tondu mundurume ndangĩikara atekuhoya nginya ayo monaga haha either ko ni ngoma hoyaga no mundurume ndangĩikara ũguo niguo kana thi kworogi mundurume ndangĩikara ũguo mundurume no urehaga Ngai thĩinĩ wa family koguo mundurume ũcio hĩndĩ eriganĩrwo rĩ ciana ciake itigakona Ngai mundurume ũcio rĩ aga kwĩmenya rĩ ni kuri Ngai ukehera thĩinĩ wa family yo ndakarehe Ngai thĩinĩ wa family yo mundurume ũcio rĩ aiyũrĩ atorogwo ciama ingĩ rĩ mundurume ũcio rĩ nĩ eheria Ngai thĩinĩ wa ciana ciake ciana icio rĩ igakũigana Pastor Sam ciana itaremenya atĩ niĩ nigetha njuke kumenya Ngai ona nĩ Ngai ũnyendete tondu gutire mundu ahotire kumenya kiria Ngai ekirete thiini wakwa nginya my mom ndahotire kumenya kiria Ngai ekirete thiini wakwa tondu endagia Njohi koguo ngiuka kwimenya ni ndoka kwa Ngai nĩ irema nyingĩ muno tondu nĩ kwagire mundu ũkũndwara thiini wa ciro nigetha Ngai ahũthĩre riu ni ngiuka kwa Ngai hũthĩrĩtwo nĩ Njohi hũthĩrĩtwo muno na kũu nĩ Saitani ũndũ ũcio ũngĩ Njohi rĩ nĩ eheragia mĩbango niguo Njohi nĩ eheragia mĩbango no rore muno andũ arĩa aingĩ mũno maingĩraga thĩinĩ wa Njohi-inĩ namba nene ndĩrĩ mĩbango atĩ mũngĩrĩkanĩra na nĩkĩo gĩtũmaga wone makĩbutwo wĩra koguo mũndũ ũcio arandĩkĩtwo intercontinental nĩ arabutanirio tondũ mĩbango nĩ agire aragwo nĩ kũingĩra wĩra thaa 4 ndanaingĩra arathire aranyua arahoria thimũ mĩbango yake yothe kumanagia na hau ĩraharagana mũndũ ararĩ na mĩbango ya family atĩ ciana ciake nĩ ithomaga na mĩbango ya mũtumia wake anyua Njohi mĩbango yothe ĩkaharagana na tondũ mũtumia ndangĩikara atekũbangwo kĩhiko kĩu gĩgathira nĩguo ũndũ ũcio ũngĩ rĩ thiĩ na ihenya rĩ Njohi yonanagia ũrimũ na Njohi nĩ ĩrehaga gĩkuũ ũrimũ na gĩkuũ ĩni Njohi yonanagia ũrimũ nĩguo ũngĩenda kũmenya andũ akĩĩgu ũmamenyaga rĩrĩa manyua no nĩ mũndũ ũmũngĩ haha ũrahete mũndũ gĩtĩo mũhete gĩtĩo mũno no anyua
niguo hota kumenya urimu uria ukore thugumeire na thuti endi ukori ginya mĩario ĩrĩa araria niguo ginya araria mbere ya ciana yani kĩũrimũ kĩu gĩake gĩothe anyua rĩ niguo kĩrimũ kĩu gĩothe gĩkĩehera na nĩkĩo gĩtũma ginya wone atumia makĩũra tondũ rĩu ndangĩikara na kĩrimũ kĩu ndamũĩ ũguo mutumia waku ndakwĩya kĩnyua niguo tawe wĩkĩte ũhiki wa kanitha ndũkanyue no ũngĩnyua tondũ mutumia waku ndakwĩya ũguo ona kĩũrimũ kĩu nĩ akũmaka na njĩra nene mũno ekũmaka na njĩra nene kĩmũndũ yani ũrĩa arakũĩ ona ũrimũ waku kĩmũndũ gĩkĩ he mutumia ndekĩte interview atĩ mũthuri mũthenya ũmwe akorire amĩrĩire thaburia ta njĩra imagine no ikare kũu ũcio rĩu nĩ ũrimũ kanĩkĩ ithi kiuti kĩrimũ Njohi nĩ ĩrega gĩkuũ nĩguo na pana ũmũthĩ andũ aingĩ mũno meka bũrũri-inĩ kĩrĩa kĩmatũmĩte maingĩre kuo nĩ Njohi rĩngĩ ona nĩ gũtwara ngari wĩ mũrĩu nĩguo maroka igua ini nĩ rĩragũire nda maroka igua ini nĩ rĩragũire nda maroka igua nĩ wathiĩ na kũu nĩ ũrarũire ũrari nĩ ũrarũire nĩ kwĩraga niĩ ndarĩ mũndũ mũru mũno tondũ ndanyua Njohi niĩ ngacogotha niĩ ndahũragwo ginya nĩ mombu hĩndĩ ingĩoragĩirwo kĩrabu kĩngĩ kĩ harĩa Gĩkomba hingo ndethaga mũndũ ũkũnjũraga ngoya ngirathi niĩ ũrĩa twacogothanaga nake rĩ ngaikia he ngirathi ndĩakĩmicire ĩkĩaga kũringa ũcio ĩkĩringa customer ũngĩ warĩ hau nake customer ũcio okĩte na andũ akũnyua niĩ ndahorirwo ta mboco mwene kĩrabu tondũ niĩ nĩ ngũragwo kũu anjĩraga ingĩre haha hingũra gũkũ thutha ngĩingĩra tondũ kamũrango nĩ gakũingĩra ũguo wĩhithe na kũrĩa kaunta-inĩ rĩ niĩ hũrĩtwo niĩ ndagunwo nĩ borithi ici ciũkaga kuoya mbeca irabu-inĩ ũtukũ tondũ kwahoririo thitima arĩu makĩhoria thitima rĩu hũgũrwo njũragĩrwo kũu reke ngwĩre borithi icio nĩcio ciokire ikĩigua mbara ĩrĩa ĩ kũu kamaka icio nĩcio ciahonokirie nĩguo niĩ ndiahotaga kuoya nĩ ũrahũrwo ta mboco ndiahotaga kuoya guoko ũguo na kwarĩ Dithemba-inĩ ũrahũrwo atĩ guoko kuoya na igũrũ guo wĩkĩre nguo ũrekĩra kanjũ nguo tegũtindwo yaharũka nĩ yaharũka ũhũrĩtwo nĩ mob na kwarĩ Dithemba-inĩ nĩguo ndĩrekuga atĩ Njohi nĩ ĩrehaga gĩkuũ ũmũthĩ tũburi tũingĩ nginya thĩinĩ wa family ndinoka kũmwĩkĩra maũndũ maya tũburi tũu rĩ tũrehetwo nĩ Njohi ũmũthĩ he mũndũ tũburi tũingĩ twĩra ng'ata tũrehetwo nĩ Njohi na Njohi ĩno rĩ imagine tũrona na kĩo kĩo Ngai kiugĩte me maitho na mationaga me matũ na matiguaga na kĩrĩkanĩro gĩkĩ nĩkĩo twenda gũthiĩ na mbere o gĩkuũ gĩkĩ rĩ nĩkĩo twathiĩ na mbere gũthondeka kĩrĩkanĩro na gĩkuũ thĩinĩ wa family andũ a Ngai no nginya tũngĩbunjanga maũndũ maya agreement ici ciandĩkirwo nĩ andũ aya no nginya tũngĩregana nacio ithuĩ tũtirĩ ngombo ya kĩndũ gĩothe rekei tũrute ciana citũ thĩinĩ wa ũkombo rekei tũmeherie thĩinĩ wa gĩkuũ rekei tũmeherie thĩinĩ wa ũrimũ ũyũ Njohi nĩ ĩrehaga moritũ Njohi nĩ ĩrehaga moritũ nĩguo okorwo kwĩ andũ makoretwo mageragĩra moritũ nĩ andũ a Njohi nĩguo na meciragia atĩ nĩ moritũ mareherera no agakora atĩrĩrĩ anyua moritũ no areciria atĩrĩrĩ ndanyua nĩgetha njehere moritũ no agakora atĩ nĩ moritũ eingĩrie namo thĩinĩ wa mũtũũro wake yani no moritũ arongerera o ũrĩa ũranyua ũreciria nĩ moritũ ũreherera no ũrĩa ũranyua Njohi rĩ no moritũ ũrathiĩ na mbere na kwĩongerera nĩguo tathomere tu ĩno ya mũico ndĩkie tondũ wa mathaa nĩguo 1 Samuel 25:38 Njohi nĩ ĩrehaga ũrimũ 1 Samuel 25:38 38 ndauga atĩrĩrĩ thutha wa mĩthenya ta 10 Jehova akĩgũtha Nabali nake agĩkua hĩndĩ ĩrĩa Daudi ona tigĩra hau nũ oraga Nabali nĩ Jehova amũraga nĩkĩ nĩ Njohi mũrĩu umenye njamba ĩno rĩ Nabali rĩ yarĩ mũndũ stage mkono gamu yani na thiuka rone andũ aya rĩ hingo ĩyo Daudi rĩ nĩguo orire Saũlũ nĩguo mena jesi yake
me githaka-ini na hingo yo ri andu aria maheaga andu aya Daudi irio ri ni andu aria kana andu aria Ngai arathimite ri mathia makamahe mburi makamahe irio tondu mundu ni agatuika muthamaki no na Daudi ethire uteithio kana hotire ri agitumana kwa Nabali na Nabali uyu mutumia wake ari mundu mugi muno na ari gitonga muno akiuga ndehere irio na undehere mburi turie akimuraca nie ndire kindu ndirakunengere nake Daudi akiuga aca akarega gutunengere riu kire tugwika no nginya tutharikire Nabali no nginya Nabali uragwo hingo yo ria mutumia wake amenyire ri agitunga mundu wetagwo Daudi na irio na mburi akima muthuri wakwa ni mundu mukigu muno akimunengere kiria endaga ino amenya kumaragia na hau Nabali uria agithia githondekithia iruga mundu wetagwo Nabali akinyua njohi imagine arega kuheana mbeca cia gutungata Daudi no mbeca cia njohi ni eguciona na uthio karwa wone andu aria manyuaga njohi no arege kuria no mbeca cia njohi yangiaga ni ekuona mundu wa njohi no akugurire njohi andu othe drugs ona mundu wa kamuguka kabage kuria no age kuhe no karwa muno na akugurire njohi no ndangikunengere na kumanagia na hau ri riria uria etire andu ake ni arega kuneana indo icio kure Daudi no umuthi ugu akioya indo icio akirugithia njohi akihe andu ake Ngai akirakara te imagine akigutha Nabali agikua tondu umuthi uguo ona ndirande kwaria uguo na ni ndarikia umuthi andu ingi moete indo cia Ngai iria ciagu ni kuhuthika kwa Ngai magacitwara magongona-ini ma njohi na ndakura hau na ni ndarikia kira kiratuma family githina kira kiratuma andu mbeca ikiharagana kira kiratuma mirimu thiini wa family tondu andu maroi indo iria mahereirwo kwa Ngai handu ha macihuthire kwa Ngai uria kwagirire magathie gucirutithia magongona ma ngoma nacio na kumanagia na hau Ngai arakara akagutha Nabali thiini wa family iyo kiria kirari uteithio ni tondu wa urimu kiria kirari uteithio wa family iyo gikehera ino imagine ruo ruhana atia ate Ngai akuhereire mbeca ciake uyo gatura wihingaga Ngai agakuhe mbeca SYMO kumanagia na hau handu hocokerie mbeca icio Ngai ngatho ugathie ukagura njohi miratina mitungi ngiri ugacoka ukoya mburi magongona maria waguru ni kurutira Ngai maya Daudi aretia ugathie kunengere athuri a ngoma ukamanengere indo icio kuma hingo yo etera gikuo kia Nabali thiini wa family yo tu niko kirakaritie Ngai tu niko kiratuma andu mathine Ngai agakuhera kindu kwa Ngai tareke turie tire SYMO na ndarikia hana ndu wa matha umuthi tutuikite andu twekanithe-ini no ni turireire Ngai nguru niguo kurira Ngai nguru ni atia ni tuhenetie Ngai ati tuhoyaga Ngai mwathani ungikandu ora murimo mwathani kiro kandathima nakio Ngai no ngagucokeria ngatho no ngakurutira igongona handu ha kurutira Ngai ugathie njohi-ini ukagura rika riaku njohi ugacoka ugathie hau ukaruta magongona ma mburi ukahe andu Ngai ungikandathima na ngari wagurirwo kindu kia mbere ni kumirathima na njohi wagurirwo kindu kia mbere guthugumithia njohi-ini etera Nabali no agakua thiini wa family ndenda kuga atiri ni kuri kindu ni kuri urimu no muthi tukoretwo tukihuthira indo cia Ngai indo iria Ngai atuhete handu ha tumugocithie nacio na tumuteithie nacio tukoretwo tugiconorithia Ngai nacio na ndirariria andu muthi ugu mahana Nabali nduri kindu ngiheana kwa Ngai na nduri kindu ngisupport nakio andu aria marutaga wira wa Ngai no support maundu maria matari na kiguni thiini wa Ngai na indo icio horeirwo kwa Ngai no handu ha gucihuthira ri uracihuthira na njira iri itagiriire andu ingi turireire Ngai nguru SYMO reke twarie handu hama nigetha tuhote kuhonokia Nabali reke twarie ma nigetha tuhote kuhonokia thuri thiini wa family reke twarie maundu maya nigetha tuhote kuhonokia family citu tondu kuhekero ngiguithagia Ngai uru ni hindi ria twarie indo iria cia Ngai iria cia kumutiithia twathie gucingirire maundu matagiriire ta imagine Ngai agakuhe mbeca wi muhonoku ukagwa kumanagia na hau ri riu ona niwe uga kanitha-ini gutiri Ngai uturaga uguragira andu na guku macohi uturaga uguragira ciama uturaga urutaga magongona ma mburi uturaga urutagira andu na guku magongona na guku no kanitha-ini gutiri Ngai no
ngai ore wa gutwarite hau ri no wamonete hingo yo no ri wagia tubesa twaku ri kanitha-ini gutire ngai kanitha yo ndiri ya gukua na kumanagia na hau eterera gikuo kia Nabali ongethoma thini ibuku ria Danieli 5:1 he muthamaki wetagwo Belishalasu kiuke gikiugite atiri muthamaki athire kirugithie iruga inene muno agwitana gigongona giake akirugithiria andu itura riao makiria na agita andũ arĩa marĩ igweta thirikari-inĩ ya Kenya agĩta aini arĩa marĩ igweta ta SYMO na Kambũri akĩmeta magĩũka thĩinĩ wa igongona-inĩ rĩu na kumanagia na hau rĩ akĩthiĩ akĩoya ikombe cia kĩgongona cikĩnyuĩrwo ndibei igĩthiĩ ikĩnyuĩrwo ndibei gĩkombe gĩa kĩgongona nĩ kuga atĩrĩrĩ SYMO nĩ kũrĩ kĩndũ ũhereirwo kĩgongona-inĩ nĩ Ngai na angĩkorwo waherwo kĩndũ nĩ Ngai we angĩkorwo wahoya kĩndũ ndũrĩ wathiĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai kĩgongona kĩu gĩgakũhe kĩndũ ũrũgame woe guoko ũconorithie Ngai no angĩkorwo wanahoerwo kĩndũ nĩ Ngai ũgacoka ũkoya kĩndũ kĩu ũgakĩhũthĩra ũrĩa gĩtagĩrĩire no nginya ũrĩ onagio guoko kwa Ngai gũkĩandĩka thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ ũmũthĩ tũrutĩte magongona ma njohi na indo iria Ngai atũhereire gwake nĩkĩo guoko kwa Ngai kwambĩtie kwandĩka mũthiro thĩinĩ wa ciana citũ ũmũthĩ nĩ kũrĩ indo twacokereirio kwĩ Ngai na ndire kuga tũtirĩ arathime no mwĩtĩo nĩ hĩndĩ ciothe wariganĩrwo harĩa Ngai akũrutĩte mwĩtĩo wambagĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa warigwo no gũkuĩte mwĩtĩo wambagĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa warigwo kĩrĩa kĩana kwarĩrĩria no mũthemba ingĩ mũno tũreherithania thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai tondũ kĩrĩa gĩatũmire haha mũthamaki ũguo kwambia kwandĩka nĩ gũtharaũ kĩgongona kĩa Ngai nĩ gũtharaũ kĩgongona ndĩraria andũ ũmũthĩ ũguo matharaũrĩte kĩgongona ũmũthĩ ndĩraria na andũ matharaũrĩte kĩrĩa kĩana mambararia andũ nĩ matigĩte kĩgongona kĩa Ngai magathondeka kĩgongona kĩa ngoma thĩinĩ wa bamĩrĩ ciao tondũ njohi nĩ kĩgongona kĩa ngoma tondũ Saitani nĩ ũrehaga irumi thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na nĩkĩo ndoka kwaria haha nĩ kĩgongona kĩrĩkũ kĩu kĩaragia gwaku ĩhi tokorwo nĩ wambararie kĩgongona kĩu ĩhi kĩgongona kĩu kĩa njohi rĩ tokorwo ũrathiĩ na mbere na gũkĩempower na ugage ciana ciaku nĩ iranyua na nĩ kĩgongona kĩa ngoma wakire gwaku ĩtokorwo hihi we tũrarĩria haha Juma nĩ ũbangĩte gũgathiĩ kwambararia kĩgongona kĩngĩ kĩa ngoma thĩinĩ wa bamĩrĩ yaku ĩhi tokorwo tũrarĩria haha nĩ kũrĩ na indo cia Ngai ũrutĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũrenda gũthiĩ kũempower kĩgongona kĩa ngoma ndoka kwaria we nĩ ũrona guoko kũu gũkĩandĩka rũthingo-inĩ rũu nĩkĩo ũrona guoko kũu gũkĩandĩka guoko kwa Ngai gũkĩruta wĩra thĩinĩ wa bamĩrĩ yaku nĩ ũrabatara gũcokerera Ngai nĩkĩo ũrona maũndũ mekĩriga manjo makoretwo gwaku ndoka na kĩhonia rĩu atĩ no ũhote kũmomora kĩgongona kĩu kĩa njohi no ũhote gũcokera kĩgongona kĩa Ngai nĩgetha kĩgongona kĩa Ngai gĩgũkue tondũ andũ aingĩ nĩ tweherie kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ twaconorithie kĩgongona-inĩ kĩa Ngai tũgĩaka magongona maingĩ maitũ ma njohi thĩinĩ wa bamĩrĩ magongona ma ngoma nake Ngai ũrĩa watũkuĩte akĩehera rĩu nĩ ngoma ũthamakaga gwaku na nĩkĩo ndoka na kĩhonia atĩ guoko kũu kũrandĩka hau nĩ tondũ wa maũndũ marĩa we wĩkĩte guoko kũu kũrandĩka rũthingo-inĩ rũu rwa gwaku mwĩrĩ-inĩ waku nĩ maũndũ marĩa nĩ kĩgongona kĩrĩa wanyararire ũgĩthiĩ kwambaria kĩgongona kĩngĩ thĩinĩ wa bamĩrĩ andũ a Ngai ndarĩkia no rekei tũmomore igongona ciothe na agreement ciothe na covenant ciothe ciana cross ya njohi tondũ kĩu nĩ kĩgongona kĩa ngoma thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ citũ nĩ tuona nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwĩruta igũrũ rĩgiĩ njohi na nĩgetha tũmenye njohi ndĩrathimaga njohi nĩ kũruma ĩrumaga koguo hĩndĩ ĩrĩa waita njohi thĩinĩ wa tĩri-inĩ waku hĩndĩ ĩrĩa waitĩrĩria ciana ciaku njohi ti kĩrathimo warekereria nĩ kĩrumi warekereria thĩinĩ wa ciana ciaku na nĩ kĩgongona wahanda thĩinĩ wa bamĩrĩ yaku na kĩgongona kĩu nĩ gĩkeheria ũndũ ũrĩa Ngai mũbango wa Ngai thĩinĩ wa mũtũũro waku na kĩrehe mũbango wa Saitani tondũ Amoabi maciarirwo mũbango-inĩ wa Saitani matiaciarirwo mũbango-inĩ wa Ngai kwĩ maũndũ maciarĩtwo nĩ tondũ wa njohi nĩ kũrĩ na Amoabi gwaku nĩ kũrĩ na thũ ciagĩire ciaingĩrire ciaciarirwo bamĩrĩ-inĩ waku hĩndĩ ĩrĩa wahandire kĩgongona kĩa njohi Proverb 20 yugaga atĩrĩrĩ njohi rĩ kana thimo 20 yugaga atĩrĩrĩ ndibei nĩ mũnyũrũrania na njohi nĩ mũndũ wĩ ngũĩ mũndũ ũrĩa ũhĩtithagio nĩcio mũndũ ũcio nĩ kĩrimũ njohi nĩ mũnyũrũrania na njohi nĩ mũndũ wa ngũĩ
tani ukarone andu koguo hindi atwara thimana na Njohi ni kinyururi kana ni giconoko twahanda ni bara twahanda thiini wa bururi ni citu thiini wa matura-ini maitu na mundu rohetithagio nicio mundu ucio ni mundu mukigu koguo ndirariria riria twiga ati ni Njohi twekira thiini wa family citu ni irimu tuhandaga thiini wa bururi witu na ngirikia haha na ndarikia biu Mweri ni ndacenjirie mweri imwe mweri wenana tondu andu ingi maranjirie matikuoneka Friday turekira mweri imwe mweri wenana we uremetwo ni gutiga Njohi we uremetwo ni gutiga gay we uremetwo ni gutiga ona betting we uremetwo ni kuma lesbians mweri imwe wenana twina seminar nene muno kanitha-ini gwitu ugoka na nigetha tukumera hocio na tukwaririe na family yaku na mutu waku ni ukuhona karibu sana asanti thank you muno Pastor Sam ni undu wa kwaria topic njega muno igie Njohi na he muthuri unjiraga Njohi inyuagwo ni andu atatu ona tukikeheraga no runda kinjiraga na base ya ungai akinjiraga na ikorwo ndukiri muhonoku ri at least Njohi inyuagwo ni mundu wina mbeca mundu mukumite indo ciake agithie gukera na athuri na Njohi ni inyuagwo ni mundu urakua mundu mukuru njiraga uguo kanjira mundu wa gatatu nyuaga Njohi ri is a fool ni mundu mukigu uguo riu we unyua Njohi gatagate wa maundu macio matatu na ni akinjiraga mundu thukuma mbeca ciake wega ndanyua Njohi ya kumuraga anyuaga anjiraga anyuaga ga guthia irio uguo aikorwo gatagate ga icio maundu macio matatu nduri mukuru nduri na mbia ati ni uthukumite wega ukakeigania ukimenye we wi kirimu no riu tugakiuga atiriri tondu ithuĩ tutikiri mwena ucio ungi na ithuĩ tukarũgamana haha rĩrĩ Efeso 5:18 niguo yugite atiriri ningi ri mutikanarĩo ni ndibei ni undu uriu niguo utwaragĩrĩria mundu umaramari-ini handu ha uguo ri ihurio ni roho wa Ngai ni mwakĩigua riu handu ha Njohi ri ihurio ni roho wa Ngai ni thaa ici ndĩtwo ni thaa ici okuhe mundu mũrĩu ni niĩ ndĩtwo nĩyo ya roho mũtheru wa Ngai tondu ni Njohi ĩyo andu mathiaga kunyua na kũu ri ndingĩnyua kiugo kĩa Ngai kiugĩte ũkai munywe mutekugura ona ki mutekuruta ona ki mutari na thogora riu koguo ri handu hoguo ri ithuĩ ri ndeketũrio roho mũtheru wa Ngai koguo kĩrĩa gĩtũmaga andu manyuo Njohi ri ni tondu handu ha Njohi ri handu ha roho mũtheru wa Ngai ri manyuaga mendaga kũrĩo nĩ Njohi marĩagwo nĩ Njohi no warĩo nĩ roho mũtheru wa Ngai ndũkanyua Njohi na nĩkĩo mweri ĩmwe mweri wenana ndĩramũteithia othe mũnyuaga Njohi mũke handu ha kũrĩo nĩ Njohi mũke mũrĩo nĩ roho mũtheru wa Ngai amen barikiweni. Thank you so much Ngai amũrathime mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũthikĩrĩria topic ya mũthenya wa ũmũthĩ na mũgagĩtĩkĩra mũthenya ũcio mũkeyumĩria na njĩra nene angĩkorwo wĩna mũndũ wanyu hau rĩngĩ nĩ addict wa Njohi Pastor Sam nĩ akũheana namba yake ya thimũ mũgoka mũhoerwo mwarĩrio maũndũ maingĩ na Ngai nĩ ageka wega so Pastor Sam ũgũtũrĩkĩria ũmahe direction cia kanitha na namba cia thimũ tuhoere tũrĩkie namba yakwa ya thimũ nĩ 0727397608 tukoragwo haria kwa maji umite na town ukuingira ngari namba 39 igukuiga stage yetagwo kwa maji uguikũrũka Kĩanda njĩra ĩyo ĩringĩte Dandora Toto thiĩte kumĩra Dandora Toto waikũrũka o wahĩtũka mwena ũcio wa borithi o mwena ũcio wa borithi nĩ ũkuona kĩbaũ gĩakwa kĩandĩkĩtwo CCI kuma mũthenya wa Monday twĩ kũu kuma thaa 11 cia hwaĩ-inĩ Tuesday turaraga mahoya nĩ wĩtagwo prayer warrior Wednesday ndĩkũu mahoya mũthenya wa Thursday nĩrĩngoragwo na deliverance ĩmwe kwa ĩmwe we ũngĩenda kunyona no ũke mũthenya ũcio mũthenya wa Friday nĩtũkoragwo na mahoya koguo mũthenya ũrĩa ũtangĩkora mũndũ kanitha-inĩ gwitũ no Saturday na tũtihingaga mũrango koguo ũngĩigua nĩ gũka kanitha-inĩ no hoye nĩ ũkũhoya karibu sana ayo tari kanitha mũthenya wa Sunday no ũke kanitha-inĩ. Thank you so much. Tuhore Pastor Sam. Mwathe nĩ twagũtĩa nĩ tondũ wa mĩtũrĩre itũ nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa gũtũhonokia ona gũtũthara kuma kũrĩ maũndũ marĩa mũthamaki Shaitani ahũthagĩra kũnyarira andũ aku na kuma ndagĩka ĩno Ngai nĩ twagũcokeria ngatho nĩ thengiũ nĩ tondũ wa bũrũri witũ wa Kenya nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa president witũ hamwe na mũnini wake na
aria othe marutithanagia wira nao nitwamuika moko-ini maku mwathani nitwahoera thayu wa bũrũri witũ wa Kenya nitwaregana na ikuũ mibango the shaitani abangĩte mĩũru igũrũ igiĩ bũrũri witũ wa Kenya nitwamiharagania ende mũthamaki nitwaria mũbango waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twatangatha mũthamaki yuthi matigũkua nĩ tondũ wa njohi nitwabangũra mĩbango ĩyo na twatangatha mũthamaki gũtikũgĩa na ikuũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya twaregana na roho thũ itikani wa thakame thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ende mũthamaki nitwaria thayu waku kuma rĩu gũthiĩ na mbere honia family citũ honia mitorera itu Ngai ni thengi ni tondu andu aya maratwirorera aya muthamaki maremetwo ni gutiga njohi riu aya manathie rehab aya muthamaki managerera ruo manakorwo me ngombo na atumo a njohi mwathani ndoka na maguta maria unjitiriirie we mwathani wahotomire kuhonokia no kingura no kinduta thiini wa kombo-ini ucio na njera-ini iyo ni ndarekererio tugi ucio wandutire kou thiini wa mitorere yao ndatangatha muthamaki uyu mwanake ni akuru uyu muthuri wateire family yake uyu muthuri waremirwo ni guthomithia ciana ciake mutumia watigire ciana ciake gicagi mwathani ambiria kumwariria no muhonie na muthamaki roho wake ni twauresto kiria giothe kiraiyitwo thiini wake ni twagicokia thiini wa rĩtwa rĩa Jesũ ni ndamurathima na ndatangatha murathime na guthi na mbere kurathimwo thiini wa rĩtwa rĩa Jesũ thengi tondu wa platform ino hamwe na SYMO na aruti akia wira hamwe na family yake ni ndaria kaba aya matikumira kwago kana koraguri twatangatha gutire maroho ma revenge megutuma thutha ndamakurika na undu wa mwaki wa roho mutheru wa Ngai na kubari muthamaki thamaka thiini wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. God bless you so much. Tunawapenda sana. Asante. Thank you.